Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Etagwo Jimmy wa Yune, aruru etagwo Karenjo, aruru akinya wega thaa 10 ya hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 38 gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ ceceni yaku nawe. Rĩu karibu sana tũcũacũa twĩ hamwe nginyagia ciahande wega muda wa thaa 1 hwainĩ. Gũkũ kwa Inoro mwago thũmbĩ na rũhuho gũikaikania tiga tu arĩu tũgũcũacũa twĩ hamwe nginya thaa 1 hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello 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 hello, kwĩrwo atĩa? Ĩhĩ nĩ kũhoro rĩu rĩ niĩ wanyua wanyua kidney. Niĩ ndirĩ na ũru one hũ na nginya onawe nĩ ndona wĩ mwega. Ĩhĩ niĩ ndĩ mwega. Kwanyu nĩ kũrathomwo? Gwitũ gũthomwo atĩa? Thekondarĩ cia kwanyu no university nĩ njũĩ itirathoma. Acio nĩ magomete na the dons lecturers ũmũthĩ nĩ mathire parliament. Kwagĩrio nĩ speaker. Nĩ makũmachĩte mathiĩte parliament nĩgetha maiguo, nĩgetha mathĩna mao rĩ magĩkorwo makĩng'etio na magĩthiĩ na makĩrwo ũhoro wa dialogue. Ũguo ndikĩũĩ kana nĩ makĩhingĩirie ũrĩa magũkĩendaga na nĩ thikũ ya 7. Tamu ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩrĩo high schools igĩaga na restlessness na nĩ yambĩtie. It has started. Harĩ thukuru ĩtagwo Litein, Litein Boys, na fate yao nĩ ĩramenyekire ira. Nĩ marerirwo Litein Boys, Litein Boys marerirwo nĩ magũcoka na mũndũ ciringi 137 o mwana o mwana o mwana o mwana nĩ agũcoka na ciringi 137 nĩgetha ĩhote gũkĩtĩra tũmahathara tũrĩa maratwarire thukuru ũcio. That is right. Nĩ imwana irekire ngero o nyingĩ mũno kũu. By the way rĩ, nĩ ndahũrĩirwo on Monday. No, was it on Monday kana on Wednesday? I think on Wednesday last week. Last week. Ngĩhũrĩrwo. Rĩu hau nĩ gũgũtua ndĩragũtua tũcoke hau kũrĩa Litein. Nyambe ngũrehe closer home. Ngĩhũrĩrwo on Wednesday. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wa aca mũthuri ũngĩ kĩhĩ gĩake rĩ nĩ kĩrata na kĩhĩ gĩa sister yakwa. Anyita mathomagĩra high school ĩmwe. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, mwanake wa Ciro nĩ okire? Sister witũ etagwo Ciro. Ngĩmwĩra Ciro ndanjĩrĩte handũ mũrũ akĩinũkĩte ndikĩiguĩte no nĩ ngũkĩo nĩ ngũria. Ngĩũria Ciro akĩnjĩra ihinda inũkĩte no nĩ erirwo atĩrĩrĩ, arutwo arĩa mageretie gũcina thukuru on Sunday nĩ maraiamakirwo na nĩ maraingatirwo, no rĩu kĩjana gĩake rĩ gĩtinagĩka atĩa? Gĩtirarĩ ho, gĩtirakĩrĩ ho, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩtineka atĩa? Gĩtinaingatwo, gĩtinakĩingatwo, kũraingatĩtwo gakundi kanini. The previous time hĩndĩ ĩrĩa maingatĩtwo rĩ O toguo rĩ, nĩ ũndũ wa itanya kana hihi kamoki kanini gegwĩthegeaga rĩ, Agwithe oneho. O mũciari rĩ, nĩ erirwo acoke na ciringi, acokie mwana na ciringi 15,000. Anyita. Rĩu sister yakwa njĩrage atĩrĩ, "Hĩ, ĩ nĩ ũĩ nĩ ndona Sami nĩ agimarĩte ona atakĩrĩ handũ aragwetwo." Menya atĩrĩrĩ, hau no hauma na gasikia, ĩkauma na kamũhenũko. Hauma na kamũhenũko. Ĩ tondũ mũndũ nĩ aroraga ũũ mwana ũkauga atĩ ĩ akwa gũka. Ĩ akwa ya gũka, ũcio arĩa aya gũka, onakorwo ndacinĩte arĩa aya kũigĩrĩrwo riteini. Rĩu riteini rĩ, nĩ maragomire. Na makũgoma nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ magiririo mone mũbira wa Arsenal na Man City. Ehe, ĩ ũrarĩ kuo weekend ĩno? Ĩĩ, magĩkĩgirio mone mũbira ũcio na nĩ magomire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, na magĩkorwo makĩhamũrithia arimũ thukuru ĩyo. Ehe, gũteng'eria arimũ. Ĩĩ, na makĩmaingata. Na mendi nĩ anoraga. Na endirie akorwo mũtungatungu na agagĩkũrakũra arimũ mauma rĩ, imwana icio rĩ irahũrire thukuru ĩyo mũno mũno mũno. Gũthũkangia. Gũthũkangia kũrĩa kuo, gũthũkangia biũ. Ũhoro ndũrĩ hau. Hapana. Nĩ irathire kũrĩa teachers quarter na irakia mwaki na iraruga matumbĩ ma arutani. Ũndũ ũrĩa ũramakania nĩ atĩrĩrĩ, nĩcio iroyaga video, nĩcio cienyewe ireyoya video ikĩruga macabaci kũu, ikĩrugaga matumbĩ na itirĩ na ihenya. Hapana. Hapana, ona ciacina thukuru itinora. Aya. Iraingĩrire rĩu teachers quarter, iraruga matumbĩ na irarĩa matumbĩ we maingĩ. Ndeto ndĩrĩ hau. Nĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩhĩ kĩmwe kĩrĩ thukuru ĩyo, kĩrathire mbathi-inĩ, kĩratua ignition, kĩracomora waya, kĩracoti na Kĩrahuruma. Kĩrakũrithia mbathi na kĩrathiĩ nayo raundi 12 kũu kĩwanja kũu kiugĩrĩirio mũno nĩ iria ingĩ. Nĩ gĩtereba. Na nĩ ngai ĩragĩthiĩ biũ, ũrakĩona ti kwega atĩrĩrĩ, kĩhĩ kĩrahũra mbathi rethi. Kĩhĩ kĩraihũria mĩrukĩ. Na gĩkaiyũria wega na gĩkahũra bura ĩno. Ũkona biũ mbathi ĩyo nĩ yanyita mwendo wega. Na gĩatua kũrĩa kona rĩ, na nĩcio cireyoya video. Ĩĩ, na itirĩ cabi. Rĩu imwana icio rĩ, nĩ iragĩtuĩkire nĩ igũcoka na ciringi 137,000. Na mũgwanja. Cukuru irigainie hau rĩ, ĩtagwo Tegecha. Tegecha. Marona nĩ meka wega mũno. Na no ya ihĩ. Ihĩ. Ah, o mbere ĩyo rĩ, imwana ici rĩ, nĩ ciaumũrũrũkĩte thukuru ikiuga nĩ igũthiĩ kũhikania gathukuru karĩ hau. Hau next. Nao aciari rĩ, aciari makĩmenya, magĩthiĩ makĩhũra chĩmba kũu ngirini ũguo, o kĩhĩ gĩathiĩ gũkuhĩrĩria gĩkaingatwo na mũthĩ. Ĩĩ. Ũguo itanya rĩao rĩtiakĩhingi. Rĩtiakinyanĩire. Hwaĩ rĩ, cukuru ĩgwĩtwo Tegecha. Marauga Tegecha onao rĩ, Boys. Tegecha Boys. Marona hau rĩ, na imwana cia riteini nĩ ciĩka wega. Irambia- Anake nĩ mageria anake acio. nĩ mageria. Maramundia yao. No ĩtanakinya kũgwatia nyũmba ciothe rĩ, aciari a itũũra rĩu rĩothe maromokanĩra. Maraumũrũrũka. Maroka thukuru ĩyo, o mũndũ aranyita kĩmwana gĩake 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 gĩake, iracamũrangwo, iraumĩrio thukuru, na aciari marauga nĩo makũrara kũ. Mekũrara thukuru. Aciari acio a kũu rĩu itũũra rĩu rĩa Tengeca rĩ, maraire kũu thukuru. Rũcinĩ nao maroka mokĩra, kuku rĩrĩa araiguire thukuru ndĩna hĩa rĩ, kuku akĩroka o wega. Aciari mamwĩra rĩu kũndũ gũkũ rĩ, imwana nĩ irĩkĩtie kumagara. Kĩndũ tũtengĩte. Ithuĩ cai Tũtinyuĩte. Tũtingiuma gũkũ tũtagagũrĩtwo. Nake kuku aramera atĩrĩrĩ, ona nĩ igũcinĩte mũthenya mwega, ũmũthĩ nĩ kũrĩagwo mĩgate. Arahirahithio hau, aciari marugĩrwo cai, aciari marugĩrwo cai kĩroko kĩa ũmũthĩ na marĩa na mũndũ gĩtothi gĩtothi. Atĩrĩrĩ. Na mauga atĩrĩrĩ, mauga atĩrĩrĩ, twathiĩ mũgũnda ranji tũroka ũkũ nĩkuona acio nĩ aciari ega. Tekesha ndĩgacinwo tene na tene. Na atĩrĩrĩ, by the way, Acio nĩ aciari ega. Kũrĩa Gatũndũ North, boarding nĩ ciĩrĩga kũhingwo. Boarding o ciothe. Ciothe kĩmũrutio. Kĩmũrutio. And we are fast approaching a conversation ya atĩ tondũ rĩu ithuĩ nĩ twarekereirie ciana. Ĩ, ciana ikĩrekererio mũndũ eke ũrĩa ekwenda. Wachiria angĩkorwo kĩhĩ kĩu kĩrarurumirie mbathi, ithe nĩ arakĩmenyire na gĩtirĩ kĩraunwo kũgũrũ. Akorwo ithe wa kĩhĩ kĩu biũ biũ kĩu kĩrarugaga, ndũĩ nĩ njĩra ĩyo ya video biũ. Harĩ kĩngĩ kĩna ithanwa ũũ, kĩoete ithanwa ũũ hau kĩrũgamĩrĩire iria ingĩ ikĩruga matumbĩ hau na ngasi ya mwarimũ. Akorwo kĩu kĩhĩ guoko kũrĩ intact na ithe arĩ muoyo na ti kiune guoko kĩu gĩtirĩ wondi, nĩ twarekereirie ciana. Tondũ nĩ twetĩkĩrie kũrekereria ciana rĩ, nĩ tũra approach conversation ya atĩrĩrĩ, ciana icio ciaku itarĩ handabu rĩ, ta ikara nacio, ũkaneanaga igathiĩ igathoma, igacoka Kĩroko, ikainũka. Mũgatigana nacio ũgĩthiĩ wĩra. Mũgacemania hwaĩ-inĩ. Ũkiumĩra ũkiumĩra. Hwaĩ-inĩ nawe rĩ, ũgacemania na ihĩ icio ciaku Ongorwo nĩ ikũhũra kana mũndũ airĩtu rĩ, ihũre ithe. Kũhũre we. Wanyita? Na nĩ atĩrĩrĩ, also na kaũndũ kau niĩ ndakanũtire hĩndĩ ĩyo rĩu twaragia na my sister. Nĩ anjĩrire atĩ rĩu aciari the previous time marĩhire ngiri 15 15,000 o harĩ mwana ũrĩa waingatĩtwo nĩgetha acoke thukuru. Now nĩgetha tũhote kũdivert, ũmenye punishment ĩyo rĩ, ti student centered. It is nowhere with Ti the mwana ũraherithio na nĩwe ũgũcinaga na mamu auma mũciĩ. Atĩ Njũgũna, mami wao auma mũciĩ kũ? Auma Njũgũna mũciĩ, auma kana auma mũciĩ wĩra kũrĩa kũ? arutaga. Na biũ biũ nĩ hĩndĩ akũhũraga nguo kwa nyina ng'ania aheo ciringi 300, acokanĩrĩrie na iria aratindire kĩbarũa ira. Ena ciringi 900 haha na kĩmwana gĩkĩ gĩcoke gĩtuĩke Ihera rĩu Atĩ ihera rĩtiraherwo rĩaherithio mwana. nyina. Rĩtirahera mwana, tondũ 15,000 rĩ, kĩhĩ kĩu gĩkũruta kũ? Akĩrĩ o nyina na ithe. Koguo ihera rĩrĩa rĩa kũgeria gũcina thukuru rĩ, rĩaherithio nyina kana mwana? Rĩaherithio mũciari. There has to be a way Let's ya, go ya back here. gũcenta mehia gwĩ ciana. Kairĩtu karĩa kararĩte thwiti thukuru rĩ, kaingatirwo, gakĩrwo gathiĩ goke na thwiti anga katoni cigana. O mũndũ mani mwana wothe wa thukuru ĩyo atigwo nĩ atugwo. Atinde No mathukuru atinde mathukuru namo akĩrambia. no marĩ wana. Acha, kau nĩ kaũndũ kamwe tũrabatara gũcemania ithuĩ twĩ ma principal, ithuĩ twambe tũcemanie twĩ ma principal, twambe tũrege atĩ imwana ireka ũndũ mũũru thukuru, tũkaherithia nyina na ithe. Atĩrĩrĩ, These kairĩtu children gaka should rĩ, feel it in the body. Kairĩtu gaka rĩ, kagũra thwiti canteen. Let's assume kwĩna canteen kũu thukuru ĩna thwiti, kagũra ho na ciringi 5. Alright? Kagũra na ciringi 5 Na rĩ, nĩ koĩ nĩ ũru, nĩ na nĩ koĩ, makanĩtio. Nĩ makanĩtio. No gũtirĩ handũ mũciari akanĩtio kũrĩa thwiti gwake. Ah, Njũgũna. Kana gaka rĩ, kairĩtu gaka karĩa thwiti ya ciringi 5 rĩ, gagatarĩrwo ciana, population ya thukuru, gakerwo thukuru ũyũ rĩ wĩna ciana 600. 600 rĩ, o mwana o mwana o mwana o mwana ũmũgũrĩre thwiti cigana? Thwiti 2. Thwiti 2. Mũciari Wanyita? nĩ agũthira. Icio nĩ ciringi 6,000, wanyita? Ngiri ici 6 mwana ũyũ enacio. Atĩrĩrĩ. Mũciari nĩ mũgirie kũrĩa thwiti gwake. Arĩruta o mũhuko wa mũciari. Ta rĩu nĩwona ihĩ icinĩte thukuru, ciagĩrĩire mũthenya ũrĩa riũa rĩarĩte biũ, ciambe ciakĩrio mwaki hau kĩharo, ciote mũthenya mũgima mwaki. Nona guota mwaki ũndũ kĩhĩ kĩrathithi na tũkuo tũkaihuga, gĩtinde hau gĩgĩota mwaki kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, ĩ tondũ corporal punishment yake giririo. Ote mwaki, ote mwaki, ote mwaki na ndakarekwo wote rũcinĩ na ndakarekwo awote ũtukũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho. Hapana. Wona kariũa gacangarara wega thutha wa cai wa thaa 4, ũkai rĩu. Thutha wa thaa 6. Akiai mwaki haha. Gucagucia itĩ. Gucagucia itĩ. Otai mũrigo. Rĩu rekei tuote mwaki. Mote mwaki hau kiumia kĩgima matarĩ mathiĩ kĩrathi. Mokĩraga guota mwaki hau nĩ mamenye mwaki rĩ ti kĩndũ kĩega gĩa gũthakwo nakĩo. Na atĩrĩrĩ, Rĩu gwatuĩka mũciari ma acoka na ciringi 137,000. Arute kũ? Arute kũ? Matukũ 137,000. maya, matukũ maya mũciari waku mũtie 100,000 rĩ, Mũcoke mumane na kĩhĩ ũguo mũcokete thukuru atĩ rĩu niĩ ndateithĩka, nĩ ndakomba ĩ, nĩ twendia ng'ombe ĩ, mwana acoke thukuru tondũ nĩ maracinĩte ĩ. Ithe mũtiakĩmuonire onwe warĩaga matumbĩ. Do you know, Matukũ maya tũraingĩra rĩu ndagĩka ĩno rĩ, nĩgetha tũavati tũdaivati ũhoro ũcio wa mũciari kũherithagio nĩ ũndũ wa mwana rĩ, boarding schools nĩ ikwenda ituĩke reviewed. Ithire. Mũndũ athomage akĩinũkaga kwĩ nyina. Na atĩrĩrĩ, in that spirit, ona nginyagia ciana ũguo wona mwana akiuma na gũkũ Gĩthii agoka thukuru kwambĩra rĩ, ndagacoka gũgoka hĩndĩ ĩngĩ. Aikare ona kũu kwao, nĩ aikare ona kũu kwao. Na nĩ atĩrĩrĩ, ta ithuĩ Ngenia ĩgĩakwo. No CBC nĩguo ĩrorete. Nona ithuĩ Ngenia ĩgĩakwo. Ngenia ĩgĩakwo tweragwo atĩrĩrĩ nĩ amami atĩ a cũcũ witũ rĩ nĩo makaga thukuru ũcio na makuaga mahiga na ciondo atumia makĩrehaga mĩraini-inĩ na wathuri gũgĩakagwo. Kagonye itũ rĩ akĩrĩ amami mataha maĩ atĩrĩrĩ na ti makũrĩhwo nĩ kwĩrutĩra thukuru ĩkũre, magataha gwakwo thukuru yakwo. Ĩni rĩu rĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo tuge kwa mũhiano tũhũthĩre Mũyarĩ rĩ, atumia kũu to marĩ ng'ong'o, nĩ marĩ ng'ong'o na matiagĩakire yao. Nĩwona ithuĩ the former president Mwai Kibaki okire harambĩ ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Niĩ harambĩ iria ndirikanaga cia Kagonye secondary ĩrĩa ndathomeire, niĩ Kibaki nĩ ndĩmuonete kũu maita matatũ. Na kana wĩ twahothaga atĩrĩrĩ, primary o mwana nĩ akũruta ciringi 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 ciana ciothe. Aciari arĩa marĩ o kũu primary rĩ, amwe no ageni a gĩtĩo na andũ arĩa mathomeire primary o ĩyo nĩ ageni a gĩtĩo. Then the area MP Mwai Kibaki agokaga harambĩ kũu. Mbeca iria cioka ciahothwo rĩ, aciari nao makerutĩra. Niĩ nĩ ngarehe mahiga rori, nĩ ngarehe mũthanga rori, imwana ciakwa igĩrĩ rĩ nĩ ngacitũma ciũke itinde igĩkoroga ũguo. Ĩyo thukuru nĩguo yathondekirwo. Mũndũ acoke aume na gũkũ anga kũ, tondũ nĩ maregire gwaka thukuru kwao, oke acine ĩno yathondekirwo nĩ ya mami. Wanyita ithuĩ andũ a itũũra rĩu tũtingĩenda kũigua mũndũ ũrandĩa gũcina Kagonye secondary school, tondũ nĩ ithuĩ twĩyakĩire. Ithuĩ atũũri a itũũra rĩu, mũturi wa mũirũ nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, in 2012 niĩ ndĩrĩ o Ngenia rĩ, nĩ okĩte MC. Arĩ MC kũu. Na ithuĩ agĩkũgwetera haha, nĩ okĩte MC ithuĩ tũgĩthoma kũu Ngenia. Mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, gwekagwo harambĩ nĩguo gwa kũgũrwo mbathi nene, tiga rĩu minibus ĩrĩa yarĩ kuo. Wanyita harambĩ ĩno nĩa nĩa mareka harambĩ ĩno na gwakwo ndomu. O inyuĩ aciari anyu inyuĩ mũrathomera kũu oneho, na nĩ day school, na gwakwo ndomu nĩgetha ĩtuĩke kĩ? Ĩtuĩke boarding. That means andũ arĩa maraka boarding, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ boarders rĩ, nĩ aciari moyaine, nĩ aciari atheria area, nĩ aciari a area ĩyo nĩ maretana nyina ng'ania na ithe wa ng'ania. Gũtiarĩ mũgeni wa nja wa area ĩyo. So andũ acio nĩo maka thukuru ĩno Njũgũna. Tũngĩcoka tũigue Ngenia ĩkĩhĩa ĩkagũa rĩ, ĩrubu gũkagũa, gũkahĩa rubu ĩkagũa, gũtirĩ ũndũ wa kĩeha ũkirĩte ũcio, because ithuĩ nĩ ithuĩ ene gwaka thukuru ũrĩkũ. Nao ihe icio mũndũ aumaga na gũkũ Gĩthii, ũrĩa ũngĩ akoima na gũkũ Nyanza, ũrĩa ũngĩ akauma Mombatha, ũrĩa ũngĩ akauma Moyale, ũrĩa ũngĩ akauma Trans Nzoia na kũ na kũ, magoka gũcina thukuru, magoka gũcina thukuru tondũ matirĩ na the work that has been done. And they don't have any attachment with Ngenia, they don't have attachment with Kagonye, matirĩ na attachment. Mũndũ nĩ acine kũu kwao. Ihinda nĩ ikinyu. Nĩwona ko nĩ ndĩ majimbo mau waigua nĩmo maya. Nĩwona ko nĩ ndĩ cukuru. Mũrakĩmenya ihe icio na mũragĩciĩta kĩrĩa nĩ kĩang'ania kĩarĩa matumbĩ ma Mr. Ng'ania kĩrĩa. Ne ngiri ndĩrĩ ona mũgomo ndũcagaga ũguo, ndũngĩcama wega. Moimaga kĩhingo-inĩ magathiĩ, mũndũ agathiĩ akĩbranchaga akĩingĩraga kwao, na mũtingĩhota gwĩka waganu tondũ rĩrĩ aya mũracemania nao rĩ maramwĩta o rĩtwa Njũgũna mwathiĩ kũ, mwaki nĩ wake, ũkaigua hĩndĩ ĩyo mũkũrũ wahũrĩrwo thimũ nyina ya karwĩmbo ndiakĩona kĩhĩ gĩaku nĩkĩo kĩgwakia thagiri mũno. Mũtingĩkoma wega. But these boys are coming from far, magoka gũthũkia infrastructure yakĩtwo nĩ andũ a matũũra. Mathĩna maya nĩgetha mathire Njũgũna rĩ, ndwaiguire ndagĩtarĩ agĩtwĩra ta Amerika gũtirĩ boarding. Ona nĩguo nderwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie, Joe Kĩarie, Joe Kĩarie akoragwo kũrĩa Virginia. Aroiga atĩrĩrĩ, here in US a high school boarding is a no. I don't know why. I don't know any so far. For the past 15 years I've been in America. Igua ndoĩ boarding yona ĩmwe mĩaka 10 na ĩyo. Ĩ nĩ hĩndĩ ona niĩ njĩkaga mathabu ma boarding. secondary ngona hatirĩ bata. Hatarĩ ũgũrũki. What is it? Mwana athiaga nyina rĩ akamũrekereria akamuonereria rũĩ kĩmwana rĩ gĩkoima kũrĩa kĩoima kĩrĩ kĩahũra ũmwe gĩgoka kũrikuruti ihĩĩ cia gĩcagi gĩcagi ihĩĩ itarĩ ciaigua ũndũ ta ũcio. Atũirĩtu Katũirĩtu tũrarereirwo kanitha-inĩ tũrarererwo kanitha-inĩ twathiĩ boarding tũgathome no kũrĩ kĩmaramari kĩngĩ kiumĩte na gũkũ Mariakani kĩũĩ hũra ũmwe. Let me be free. Etagwo Yvonne Chaka Chaka. Yvonne Chaka Chaka. Anasema let me be free. Hapo sawa? Kabisa. Ali tuna ndagika ĩmwe tu mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mwalimu Jagoni nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ kethome ndũmĩrĩri ya mwalimu Jagon. Indiscipline is key to mass failure in schools performance. Yes. Most students in high schools, their body structure and mind don't mind, don't yes. match. Yes. Ati uria kamundu kau kangĩkorwo kaigana na meciria mako nĩ ta thĩ na igũrũ. Ũkũrora ũhoro ũcio wega. Twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Maya nĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Akombori 120 nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gacharage gĩcigo-inĩ gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathĩtwo mathame nĩ arũgamĩrĩri a gũthingatithia ũtheru kaunti-inĩ ĩyo. Maobithaa acio makinyanĩirie mwerekero ũcio thutha wa mwene nyũmba ĩyo kũng'athia gũthondeka mũbango mwega wa gũte maĩ ma gĩko. Aikari arĩa mahakanĩte na nyũmba ĩyo maugĩte akoretwo ona akĩng'athĩria watho wa igoti kuona ateaga maĩ macio mĩgũnda-inĩ yene. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũratarĩria. Kũringana na aikari aya arĩa mariganĩtie na nyũmba ĩno ya riri itũũra-inĩ rĩa Gacharage Kĩhara Kĩambaa, matũire momĩrĩirie thĩna wa kũgerera igũrũ rĩa maĩ ma gĩko marĩa marekagĩrĩrio hatarĩ kĩharĩro kuma nyũmba-inĩ, na rĩu makiumĩra kũnegena. Majina naitwa Jane, ĩrainaga all over kuma apartment-inĩ ĩno ĩgoka bara. Ciana citũ rĩ, cukuru ĩ hau. Gĩko gĩkĩ kĩratherera gĩgathiĩ nĩ imba gũkũ kĩanda, ona nĩ hĩndĩ araikĩrire mahiga mwena. Haya, nĩ tũrona mwena ũyũ ũngĩ ningĩ gĩthiĩte nginya hao ngĩti. Nĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ, arĩhingagĩra andũ nginya ngĩti gwa kũgera magerage. Mokire rũcinĩ maigua kwĩna maandamano magucia. Otherwise mũngĩakora maĩ nĩ ta karũ, nĩ mũrona mĩtaro ĩrĩa maĩ macio matemete gũkũ. Kũringana na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu, marauga makoretwo magĩtacũkia makinya ma kũhotithia mwene nyũmba ĩno kũramata mũbango wa gũte maĩ marĩa maumaga nyũmba ĩno ma gĩko, no akaga gũcenjia. Manuel Barasa. Na imekuwa ni mara nyingi Kanjo akikuja kumwongelesha kidogo analeta ile exhauster inavuta kidogo, after 3 days unasikia imejaa tena. Unapata hiyo maji na flood inaenda mpaka kwa boma za watu. Afungiwe hivi, hata kama ni wale tenants wake ni kuama wahame, watafute mahali wataenda kwa usalama watoto wetu. Kũringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie David Kuria, marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhotithia kũrutwo kwa watho wa akombori gũthama nyũmba-inĩ ĩno nĩguo obithaa a kaunti mahote gũkinyanĩria watho, kuona kwa ihinda rĩrĩ mwene nyũmba ĩno arĩ na watho ũngĩ wa igoti, kuona anathitangwo nĩ mahĩtia maya na rũhonge rwa NEMA naruo rũkaheana notithi ya kũhingwo kwa nyũmba ĩno nginyagia ahote kũramata maĩ maya ma gĩko. NEMA yũkĩte, Kanju ĩgoka, magoka nginya akaheo marũa, mahũra maita merĩ me igoti, na gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkĩte ona atĩa. Kuma mwaka mũgima ũyũ nĩ ũngĩ, nĩ tũnogete tũikari a Gacharage, nĩ tũnogete biũ. Rĩu mũingĩ ũrĩ na matũkũya magĩthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kĩambaa gũtacũkia ikinya rĩa naihenya nĩguo kĩgirĩko kĩao gĩkinye mũthia na maikare na rĩera rĩega itũũra-inĩ rĩao. Atĩ araugire gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo ona kũ, ona moke arĩkũ kana arĩkũ, gũtirĩ kũndũ egũtwarwo. Rĩu nĩ eke atĩrĩrĩ, ndakaheo time ĩngĩ, ajue kwenye atapeleka. Gĩko gĩkĩ amenye kũrĩa arĩtwaraga. E mbere no gũtirĩ ikinya rĩkinyũkagio mwakana. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gacharage Kĩhara kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari a mwena wa Oloropil Narok ya rũgongo nĩ manjĩtie kũhotithania mbeca cia gwĩthondekera barabara magĩtetia thirikari nĩ kũmatiganĩria. Maugĩte makoretwo na ũritũ kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ, makiuga barabara nyingĩ itiragereka makĩria rĩrĩ kũrĩ na mbura nene. Nĩ Wanyoike wa Mbũgua ũratarĩria. Aikari a Oloropil gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo matongoretio nĩ Pastor Etikani nĩ mahinyĩrĩirie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Narok metĩkĩre kũmateithĩrĩria na kũmathondekera mabarabara, akiuga kaunti ya Narok kwĩgwatia nĩ mbura ĩkoretwo ĩgĩtũma mage gũthiĩ na mbere na kũmathondekera ti gĩtũmi kĩiganu na nĩ makoretwo makĩremwo nĩ gũtwara magetha mao thoko ta ũrĩa matarĩirie. Honorable Dutu, kuja tusaidie. Kuunda hii barabara tuweze kuokoa wananchi. Biashara zimeharibika, chakula zinaharibikia mashamba, wagonjwa wanabeba karibu na magunia, hata tinga iwezi kubeba kwa sababu hata ukiangalia matinga inaharibikia hii barabara. Bado tumeamua sisi wananchi kujitengeneza. Kwa hivyo tunaomba mtuwekee mara, tumeshindwa na biashara kwa sababu tunaingisha mizigo na bega, hata kipikipi iwezi. Mimi naitwa Silas Adera. Kama mlisema mvua imenyesha, mvua inanyeshanga, lakini lazima muangalie wananchi wengi. Tukiangalia kuanzia hapo mwanzo, Narok hakuna barabara haijatengenezwa, hata kama si kutengenezwa sana, barabara inastahili kuchongwa. Chakula inaharibikia kwa shamba. Hata wanafunzi kwenda shule ni shida. Wanafunzi wanaenda na gumboot shule. Ni dereva ya gari. Kupata kazi ya gari, kujaribu kuunda gari siku mbili ama ya tatu, gari imeharibika. Kwa sababu gani? Barabara hatuna mali ya kupita. Serikali kama mnatusikia, mtuangalie. Kama mtu atuangalia RC 2027 ndio hii imekaribia, tutawamulika RC na macho yote. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ minista wa barabara wa kaunti ĩno ya Narok John Gatua kuga nĩ mekwanjia gwaka barabara ici mweri wa 11 mwaka ũyũ. Ũguo twenda kwĩra andũ a kuma Mĩriri, andũ a Oropil, andũ a Olokruto, andũ a Ololposmoru matweterere tukwambe mbura yambe ĩkĩe na tũrĩa twĩna target ya gũcoka kũu kuma mweri wa 11 tũtinde nginya mweri wa ĩrĩ next year. Ũguo nĩtũramenya harĩa twakinyĩtie last year nĩho tũkwanjia kuma November. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja augĩte nĩ egũthingata mbunge ya Senate kũmũrĩka mũikarĩre wa aikari a Kĩhoto Naivasha arĩa makoretwo magĩthamio nĩ mũiyũro wa maĩ na ma iria rĩa Naivasha. Augĩte makĩria ma bamĩrĩ 5,000 nĩcio ihutĩtio nĩ mwaraho ũcio, akĩendekithia ithamĩrio mĩgũnda-inĩ ĩngĩ, na rĩu bamĩrĩ icio iraikara na wagagu wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa maĩ ma kĩguũ. Seneta ũcio kwaragia thutha wa gũcerera bamĩrĩ icio. Kitu si natural, ni ile encroachment imefanyika katika hii lake, na wale waigizaji wa biashara katika hapa around Nakuru, I mean Lake Naivasha ndio wamefanya hii maneno iwe hivi. Kwa hivyo tunakuita serikali kuu ikuje investigate ile illegal trades zinafanyika katika round hii lake. Mohoro mangĩ mamũkĩre wona ciehanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Ũtaũku tondũ nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inooro na ndĩraigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩyobe thiĩ nyume Nyĩrĩ thiĩ kũu ngari ĩtũ. Mũikari wa Nyĩrĩ woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩ, kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA, atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri ũyũ wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno, ũkorwo ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire, akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyĩrĩ wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Mĩradi yothe nĩ yakomire, ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Mau Road, Mau Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũchora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na makadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetũ, na mũno mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetũ matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Shua shua. Round 2. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Haiya, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nawe? Waingĩra barabara na handũ ũtwarithie ngari ũrĩa kwagĩrĩire, wambĩrĩria gwĩka mĩnyonyo barabara ĩkũrũga mwena ũyũ nginya ũrĩa ũngĩ. Aiyaĩ, ĩ na overtaking ĩtarĩ na kĩharĩro. Nĩ tuonete atwarithia a ngari kĩũmbe, matatũ, ona atwarithia a nduthi mena mũtugo ũcio. Rĩrĩa wambĩrĩria iũndũ ta ici cia gũteng'eria ngari kana kibikibi na gwĩka mĩnyonyo barabara, wĩikagia ũtũũro waku ũgwati-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Gwĩ kũndũ gũkoragwo kũigĩtwo keheri-inĩ na kwamũre gwa gwĩkĩrwo mĩnyonyo na ngari kana kibikibi, na nĩ wega ũthiĩ kuo wĩkagĩre mĩnyonyo kuo, no ti barabara, tondũ nĩ kũrĩ watho wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ o wothe nĩgetha wĩmenyerere we mwene na ũmenyerere mũhũthĩri ũcio ũngĩ wa barabara. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire, na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Ii, rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena ngasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma sora mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre star 305 hash. Switch to more today with Sun King. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wathiomo. Ĩ mũruna. Tia njamba mwathani. Niĩ ndiĩ na ũruĩ nĩguo ekagwo. Rĩu rĩ, kena ndũkoĩ. Nĩguo. Nĩwe ũkũndeheire. Ĩ. Nĩwe ũkũndeheire. Ngũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ maingĩhia mĩario ũũ gũkĩra ciĩko? Atĩrĩrĩ. Kaĩ mĩario rĩ, mĩario karĩ yo ĩbata gũkĩra ciĩko? Atĩrĩrĩ Wandaro, kaĩ ũtũraga Jerusalemu ĩika? Nĩkĩo kĩa nĩkĩo ndamaka. Ĩ, ko ũtũraga Jerusalemu ĩika? Mĩario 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 na ciĩko gũtirĩ. Ko ũtũraga Jerusalemu ĩika? Arĩ tũkwanjia gũikara nawe kuo. Ndũrore wanasiasa. Ĩ. Me mĩario mĩingĩ. Ĩ, na ciĩko nini. Ciĩko na hatirĩ ti nini. Hatirĩ. Nĩguo nĩguo nĩguo. Ahunjia me mĩario mĩingĩ. Ndikwendaga uge ahunjia, ngwendaga uge ahonoki na ũira mũraihu. One one one. Handũ ha kũraihia ũira rĩ, ĩ na Elisha marerania na Elija. Atĩrĩrĩ. Twĩke gĩko ũmũthĩ ũyũ tuone ũhonokio. Wandaro. Mũtĩ wa mũbabaĩ rĩ. Ndũthiaga ũkiugaga niĩ ndĩ mũbabaĩ. Ũrĩ wera mũndũ. Nĩ gũciara ũciaraga ibabaĩ. Ũciaraga ibabaĩ. Andũ mona rĩ. Yes. Makoiga na rĩrĩ nĩ ibabaĩ. Na riumĩte mũbabaĩ. Mũbabaĩ-inĩ. Mwembe. Rĩrĩ nĩ iembe. Nĩguo. Na riumĩte mwembe-inĩ. Ĩ nĩguo. Na ngwĩre kaũndũ kamwe. Gũtirĩ mũtĩ ũrĩaga matunda maguo. Ona marĩa me cama mũno. Ndakwĩra gũtirĩ mũtĩ ũrĩaga matunda maguo. Mũtĩ wothe rĩ, wanaraizagwo nĩ arĩi a matunda. Ĩ nĩguo. Ĩ. Ĩ nĩ ma. Ĩ wanaraizagwo nĩ arĩi a matunda. Ĩ nĩ ma. Rĩu wĩke atĩrĩrĩ, twatigana rĩ, ciara matunda ĩ, andũ mauga wĩũ. Ĩ nĩ gũtikĩra mĩario mĩtheri. Tiga gũtinda na mĩario mĩingĩ ũkĩmeraga wĩũ, niĩ ndĩ Wandaro, ndĩ mũkũrinũ, nĩ ngoragwo na kanitha kũrĩa Gĩkũyũ. Hallelujah. Haba tiga maũndũ mau. Tiga. Ĩka gĩko. Ĩka gĩko. Ĩ. Andũ mamenye wĩũ. Nĩguo. Ĩ nĩ ciĩko inyihe gwĩ ciugo. Nĩgetha mũrĩi wa itunda rĩ, auge mũtĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ĩ nĩ ma. Thank you Wathiomo. Thank you. Thank you, thank you Mũruna. Tuonane. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tugino. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Suwa ni moto yakanitovanda mwalisanga. Suwa mai sukola maboko sambela mwana nzambe alimbisa bato. Nadina yo, nadina yo yo, nadina yo, nadina yo yo. Tosambeli nzambe pona yo yo, beto boneli mwana Yesu mama. Ata okomi na pasi ndima nzambe ndima, ata osali masumu mokili azali etumba. Tosengi yo kobika osa mwana nzambe nadina. Ata okomi na pasi ndima nzambe ndima, ata osali masumu mokili azali etumba. Tosengi yo kobika osa mwana nzambe nadina. Nadina wanga nakumbi etumbu soki okelele ngambo ebanadamu. Naloti ndoto ova Ovandi pembeni nanga maladi esili. Naloti ndoto ovandi na nani, ovandi pembeni nanga maladi esili. Nadina yo, Nadina yo yo. Nadina yo, Nadina yo yo. Tosambeli Nzambe pona yo yo. Pe tobondeli mwana Yesu mama. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, osa mwana Nzambe Nadina. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, osa mwana Nzambe Nadina. Nadina wanga nakumbi etumbu soki okele ngambo evanadamu. Naloti ndoto ovandi na nani, yovandi pembeni nanga maladi esili. Naloti ndoto ovandi na nani, yovandi pembeni nanga maladi esili. La la la. Nadina yo, Nadina mama. Kitisa motema na nzoto mama. Mingi pasi oyo oza koyoka. Eh, oh, Nadina, eh. Eza kosila na losambo, eh. Eh, oh, Nadina, eh. Oh, oh, Nadina, bibi, eh. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa Kitisa shũa. motema na nzoto mama. Mingi pasi oyo oza koyoka. Eh, oh, Nadina, eh. Etagwo Mbilia Bell Kosila na losambo. arå rwĩtagwo Nadina. Ĩ bana, mũndenge ũyũ inĩte rũrũ rĩ na wĩinĩte rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo na K Nairobi. Na K Nairobi. Ĩ bana, Eh. nĩ ũrũĩ? Mombasa. One hau. Kisumu. Nĩ twega mũno tũrwĩmbo tũtũ na tũtiendaga tũrĩ twa gũtesti mĩtambo hĩndĩ ya disco. Bana. Don't test na ndũkagerie ka DJ nĩ mwega atĩ hau upcoming DJ atĩ atĩ nĩo maroka gũthaka nyĩmbo ici. Rũrũ rwendaga DJ ũkũrĩire. Ah, rĩu rũrũ rũhũrĩtwo nĩ Mark George rĩ, kaĩ rũtakĩrĩ rwega mũno tondũ nake ndarĩ cugucugu. Rwĩ kũrĩ One DJ hau. ya cugucugu cugucugu churu, churu, chugu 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 churu. Rũrũ rũtiendaga ũguo Abana. Na rũtiendaga mũndũ arĩ cuba ĩmwe. Abana, rũrũ nĩ ũrĩ cuba-inĩ ya kana. Nĩwona cuba ya kana. Eh? Ũrĩ cuba ya kana. Ĩĩ. Gũthiĩ na igũrũ. Na ti igũrũ mũno. 4 to 6. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ na rũcoke rũkorwo ũyũ mũrigainie nake onakorwo mũtioyaine rĩ nĩ aramenya ikinya. Ĩĩ. Atĩ harĩ hĩndĩ arĩ ina ũguo akũigĩre guoko ũũ na ũrĩ stranger nawe ũkwamũkũrie mũrũgamanie ambe agũthiĩre kĩndũ gĩtagwo 360 degrees. Rĩu nĩ ithiũrũrũka. Ũkenerere ũmbi wa Ngai. Nĩwona ũkenerera ũmbi wa Ngai. Rĩu mũgacoka mũgakĩrĩa kĩ? Mũgakĩrĩa rwĩmbo. One hũ. Rĩu thaa 11 na ndagĩka 25 gũkũ nĩ ceceni yaku nawe nĩtũrakũririkania wega atĩ we mũikari wa kũrĩa Rware nĩ ũbangĩirwo tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Nĩ tondũ rita rĩrĩ nĩ ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Nĩ mũthenya wa gatano Friday no tũrathiĩ ya tarĩki 26 ũyũ wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. We mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, atwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna, twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na kaunti, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makwĩgiĩ we mwene. Andĩkĩtwo mohoro magatongorio nĩ Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũnga nĩ agakorwo kuo na mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo no agakorwo moja kwa moja. Othe makaranĩria na atongoria arĩa inyuĩ mũthurĩte, nĩ makaranĩria na atongoria arĩa manyoteire, nĩ makaranĩria na atongoria arĩa mehereire ona nginyagia arĩa meheretio. Tũkambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa ikereka arĩa mweri ũyũ arĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtaũku matũũra-inĩ rĩrĩ rĩarĩ Nyeri edition. Hatirĩ nganja rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie kweheria atĩ gũkũ kwa Inooro gũkũ nĩkuo mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu thaa 11 na ndagĩka 28 atĩ atĩa rĩu rĩ ũmũthĩ tũkũrora rĩrĩ maũndũ megiĩ maandĩko. Nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ andũ okay harĩ andũ nyonaga according to me nyonaga ihĩtia rĩu mekĩte rĩ rĩarĩ inene mũno na kaherithia kau ũkona nĩ kanini. Ihĩtia against iherithia. Ihĩtia against ihera. Ũkona ihĩtia rĩu nĩ inene mũno na kahera kau nĩ kanyiha. Nĩ gakundera. Ũgacoka ũkona mũndũ ũngĩ ihĩtia nĩ kahĩtia nĩ kanini no mawarora iherithia rĩrĩa aherithio hi ũkona hau anga ndinathiĩ wega. Ũkona ũrĩa nĩwe ũngĩherithirio iherithia rĩrĩ nake ũyũ akĩherithio rĩrĩa. Rĩu for example ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Daudi oraga Uria rĩ nĩ ndarĩ ũndũ ekire mũnene. Daudi gũtirĩ ũndũ ekire. Daudi nĩ kingi. Daudi nĩ mũthamaki na ndarĩ ũndũ ekirwo rĩ na kũrĩ ũrĩ. Ũraigua nĩ oragĩte mũndũ na apart from kũra mũndũ rĩ akoya mũka. Apart from kuoya mũka rĩ ona nĩ mũritũ. Mũtumia ũyũ. Na mwana wa Kandeo. Aca. Tauga wega. Daudi. Daudi aumaga fire. Daudi aumaga mwaki. Mũtumia ũyũ ũroywo rĩ nĩ mũritũ. Kũ? No mũritũ. Kataritũ ha hĩndĩ ĩno. Daudi rĩ Daudi ndũĩ nĩ arĩ kahũthĩra ga gũikara rĩrĩ kũrĩa rooftop. Daudi nĩ arĩ ka rooftop. Kega mũno. Kanyũmba gake nĩ karĩ na rooftop. Karĩ na rooftop. Nĩ kangĩombire chupa. Nĩ kangĩombire chupa. One hũ. Na nĩũĩ nĩkĩ aigaga hau? Nĩ macaidi chiki. Arĩ na caidi chiki 10. Aigĩte hau igũrũ. Ciaikaraga rooftop in the palace. Na angana watimia Daudi. Anga Daudi. Ndũĩ arĩ watimia 5. Daudi. Arĩa official. Arĩa official. Na rĩu arĩ na tũ concubine 10 harĩa igũrũ. Na haha ũmenye haha ena mĩbango ĩno yake ya kando rĩ nĩho aikarĩte na to marigainie na kwa general ũyũ wetagwo Uria rĩ nake mũtumia wa Uria arethambĩra hau nja. Rĩu hau nĩho wacũthĩrĩirie. Nĩ atĩrĩrĩ nĩ gacetapu ga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwa mũthamaki kũu kwahakanĩte na kwa mũthamaki rĩ nĩ kwa jeno nĩ kwa mũnene wa jeshi. Nĩ mũnene wa jeshi. Rĩu mũtumia wa mũnene wa jeshi agĩthamba rĩ rĩu Daudi ona aratiga caidi ciki haha agathiĩ gũcũthia mũka wene o hau Agĩthamba. Akĩona ũrĩa ahana. Mũndũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio? Ahĩkire Yuria kũmũhĩka. We Yuria, ndume. Uma na kũrĩa nĩ gũthũkire. Uma ũthiĩ mbara. Agĩcoka agĩtũmanĩra rĩu ningĩ komanda ũrĩa wakomandaga mbara ĩyo. Akiuga Yuria atindĩkwo harĩa mbere nĩgetha akue. Nĩwona Yuria akĩrĩkia kũringa thĩ ũguo. Ona tiwe ũrĩmũraga. Ona Daudi ndarĩ related na gĩkuũ kĩrĩa kĩna harĩa. Ona nĩ ũngĩeciririe. Nĩ by extension. Ona no wĩcirĩrie tiga nĩ Nathanieli. Nathanieli no. Mũnabii. No Nathani. Era Nathani. Kana we wathire, kana we wacokire kũmenya ũhoro ũyũ. Daudi rĩ. Ũtukũ ũyũ Yuria gũkua rĩ. Mata makathire akĩgĩra mamũirĩtu ũcio. You can imagine. Amenyithirio na kĩ mũndũ ũcio nĩ akuĩte. Rĩu matukũ macio no ũngire magũrũ, gũtirĩ thimũ, gũtirĩ atĩa. Kana nĩ matũmaga kanyoni na karũa. Mbarathi. Tigũgĩũka ihenya atĩ yoka kũ news. Nyamũ nĩ kukuruka kara. Kũrĩ mũnene atĩ Yuria nĩ akuire. Nĩwona akĩrĩkia kũmenya Yuria nĩ akuire. Mani mbathi mbarĩ rumu. Hĩndĩ ĩyo o mũthenya ũcio ũmwe mani ta makanake no ndagĩire. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno yothe mbarathi ĩgĩũka rĩ, mbarathi ona yahutia hau thome rĩ, mani agambirie atĩrĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Nĩ ũrathoma, nĩ Wanderi wa Mũtu. Wanderi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Kĩrĩa kĩonekanire thutha wa gũthecwo mũguĩ hĩndĩ ya mbara mũthenya wa Jumamothi. Aca, thoma rĩrĩ, thoma rĩrĩ. Thoma rĩrĩ. Ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, kifo chatangazwa. Tondũ nĩ gĩkuũ, tondũ nĩ gĩkuũ na nĩ gĩkuũ national. Kifo chatangazwa. Kifo chatangazwa cha Jenerali Yuria. Kifo chatangazwa cha Jenerali Yuria. Huyu ni aliyekuwa Ani. Aca, thoma rĩrĩ. Thoma rĩrĩ rĩu. Aca, kĩambe gĩũke kĩrĩ breaking news. Gĩkuũ kĩa Yuria kĩambire kũingĩra bũrũri wa Isiraeli. Kĩrĩ breaking news. Gũtirĩ na breaking news. Mohoro ma hi na hi. Ya breaking news nĩ marutire. Mehirio. Mehirie mũno. Kĩrĩ news highlights. Ĩyo. Ĩyo nĩ breaking. Ĩĩ nĩ breaking. Ĩyo nĩ breaking ĩyo. Ĩyo anga nĩ ĩyo. Mohoro ma hi na hi. Mohoro nũ ũrathoma? Nĩ ũrĩa. Nĩ Mũnga. Nĩ Mũnga. Ambagĩrĩria njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya Na gĩtĩo kĩnene na gĩtĩo. Na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni metha-inĩ ya mohoro. Reke ũhoro ũyũ ũmburĩkĩrwo rĩrĩ, ũmburĩkwo nĩ Sibiri, mbara yuma Nyandarũa. Mbara ĩno yuma Nyandarũa. Ha. Haha. Haha. Haha ndĩraribotera ĩmwe kwa ĩmwe ngĩkũrehera ũhoro mwanya mwanya ndeto iria iratũkinyĩra ihinda-inĩ nĩ kuga atĩ kũringana na ũrĩa kũratuĩka nĩ atĩ agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde njenũrũ wa njeci nĩ augĩte atĩ andũ mwanya mwanya marĩkia gũkua. Na ũrĩa warĩkia gwĩkĩrwo mũkonde nĩ njenũrũ wĩtagwo Yuria. Na mũndũ ũrĩa mani ũraria rĩ, mũndũ ũrĩa ũraria rĩ nĩ ũmenye president no nginya agwete kaũndũ. Ĩhĩ, Rĩu gũkwambĩrĩria rĩrĩ, Eh. gũkwambĩrĩria MCA, local MCA, kwaria ũrĩa augaga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ twarega. Etagwo. Na nĩ ararĩtie ira, nĩ ararĩtie ira ũhoro wa tũthirarĩ. Kũndũ gũkũ nĩ twarega. Nĩamũiguire akiuga nĩ gũkoragwo na rũhonge rwa counseling and guidance kũrĩa ciana icio ingĩratwarire ikerwo ũhoro wa wa mũnyinyi. Nĩ ũhoro kwaria. Hei, we rĩ, we wĩ Sibiri, ũnyite ũgeni mũteti ũcio. Etagwo ũ? Etagwo ũ? Ekarĩtwo etagwo a? Etagwo Wahau. Wa mũndũ ũguo. Nĩ wa mũndũ kana wa Wangũi kana nĩ wa Anga ta wa hana ũguo. Ĩ, rĩu ndwetagwo. Ũnyite ũgeni. Anga nĩ wa hana. Nĩ wa hana. Ũnyite ũgeni. Ahengire ndeto ya mũkonde. Makĩaria hĩndĩ ciothe Sibiri ambaga gwĩkĩra ka ambience ga kanegene. Makĩaria maiyũrĩtwo nĩ mathũgũta maingĩ. Twambe tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mũteti wa gĩikaro gĩkĩ MCA wĩtagwo mwanya mwanya wa hana. Kũndũ gũkũ tauga atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩra. Hwaĩ-inĩ. Nĩ mũturi, nĩ mũturi wĩna kĩo. Nĩ mũkũmenyithio. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa wamũ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Mameo yake yetagwo atĩa? Mameo yake yetagwo ũ? Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Yuria nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnjeci, nĩ mũthuri wa Bathsheba. Reke tũthomerwo nĩ rĩrĩ, reke tũthomerwo nĩ Kibe. Mani nĩ akorirwo hĩndĩ ona wĩra rĩngĩ. Rĩu Kibe rĩ, nĩ mũkũmenyithio, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Yuria. Yuria nĩ mũthuri wa Bathsheba. Nĩ marĩ na ciana, nĩ marĩ na ciana. Acha. Arĩ wa mũhikano. Yuria o matukũ manini tu kuma ahikania. Reke tũcemanie rĩrĩ. Nayo ndari yake ĩ kwa mũthamaki. Reke tũcemanie o kũu mahoya na mathiko rĩ, tũcemanie o kũu thingira-inĩ wa iregi. O kũu kũu kũu. Na mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa. Kiromo mochari. Mani. Daudi rĩ. Tũcoke hau, tũcoke hau tũtigane na ndeto icio. Ehe. Mani, mani ta wa Mariamu one. One, one. Maria. No irio cia Naivasha, eh? Wa Naivasha. He is very popular. Ah, ũcio akwendwo ambe ehere gĩtĩ kĩu, ambe athiĩ gĩtĩ kĩa mbunge one hũ, nĩgetha tũmũiguage ũteti wake. Tũmũiguage Rĩu akuakue. nĩ arĩaragia tũũndũ tũratũhutia ithuothe tona iku. Ũcio nake no tũmwĩkĩre campaign one hũ, tũtigĩrĩre wa Mariamu nĩ aingĩra mbunge ya bũrũri. Rĩu rĩ nĩ ũĩ Daudi ekirwo atĩa? Aca. Daudi rĩ ndatindanĩrirwo nake no kũhera aherire akĩra Ngai hĩ nĩ niĩ njĩkĩte ũguo ndahera ta Aya. makagĩti o ũguo tu agĩtiganwo nake ona ndarĩ Na ũndũ mũtumia ũngĩ nĩegũcokia. Mũtumia ũrĩkũ? Ũrĩa. Acokie kũ? Ũrĩa mũtumia ũrĩa akuire wene ekũ? Bathisheba. Bathisheba kataritũhire na amũtua mũka. Ndekugũkwo nginya mũtumia wene. Oh! Ehe. Nginya kana kau maciarire hĩndĩ ĩyo gakĩrĩrio nĩ thakame ya Yuria. Ndũĩ. Ta rĩu ingĩũragwo rĩ nĩ mũndũ ũngĩ nowe mũtumia rĩ ũmenye roho wakwa no ũrĩkoragwo ũkĩigua na nĩ ũrĩũkaga hau nĩ ũrageria kwaria no andũ aya matingĩkũigua tondũ matirĩ roho-inĩ rĩu ũreka ũũ. Ũrerutanĩria kwaria. Ũrerutanĩria kwaria no ũtirĩ mũgambo ũrauma. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Bathisheba rĩ ndagũtiganwo nake. Aca nĩ akenirie Daudi. Kĩrĩa ekire rĩ kana kau gaciarwo rĩ nĩ gakuire nĩ gaciarirwo na gagĩtuĩka kahĩĩ na gagĩkua na nĩko kau kainagĩrwo atĩrĩrĩ Daudi agĩũkĩra agena baba kĩhaka maguta na agĩkĩra nguo akiuga ndingĩrĩra ndingĩrĩra rĩngĩ angĩkorwo mwana ũcio nĩ arĩkĩtie gũkua. Nĩ kahĩĩ kau nĩ kau maciarire na mũtumia wao wa Yuria. Mũtumia ũyũ wa Yuria ũgwĩtwo Bathisheba ti atĩ nĩ magũtiganaga. Ehe nĩ maikaranirie nginya magĩciara mũthamaki ũgwĩtwo Solomoni. Oh, aya. Solomoni nyina katarĩ we warĩ mũtumia wene wa gũtunyanwo. Na tamaka ndarĩ karĩ kamũndũ kaganu tamaka atĩa? ndarĩ ũndũ ekirwo ndarĩ ũndũ ekirwo nĩ Ngai. Tũkiuma hau o Daudi o ũyũ rĩ nĩ watunyanire mũtumia wetagwo Abigail wahikĩtio nĩ mũthuri ũngĩ warĩ mũkĩgu wanyuaga akanyua ũru nake ũcio mũtumia rĩ athire akĩũraga mũthuri we na agĩkua Abigail akĩmũtua mũka na magĩtũrania. Nĩ listi-inĩ ya atano. Ĩĩ nĩ listi-inĩ ya atano. Rĩu aya angĩ atatũ akĩhikia agĩcoka akĩiga tũcungwa 10 kũrĩa igũrũ na tuo rĩ tũgĩũka tũkĩoywo nĩ Abusalomu. Na andũ acio matukũ macio rĩ nginya girlfriend ciaikaraga o kwao. Ĩ, nginya girlfriend iraikara o kũu cietagwo ti girlfriend hĩndĩ ĩyo cietagwo thuria. Thuria. Rĩu thuria 10 cia mũthamaki rĩ na nĩtũgũcoka gwĩta ahiki thuria. Kuma ũmũthĩ kuma ũmũthĩ saidi ciki nĩ thuria nginya nĩ tũrĩcukanaga ũguo. Reke nyambe rĩrĩ. Atĩ ũcio tigana nake athiĩ gwa thuria yake Thĩka. Nyambe ngũgeithie rĩrĩ. Reke nyambe ngũgeithie ngeithi cia thuria. Ici nĩ ngeithi cia aikia theri. Ageithio nĩ thuria. Thuria ĩrĩkũ? Ĩtagwo Wanjirũ wa Warũcũ. Na harĩ thuria ĩngĩ ĩrĩ ha? Ĩrĩkũ? Ĩtagwo ũyũ wa gwa Kairũ. Esther Karanja. Esther wa gwa Kairũ. Ũcio nake nĩ thuria. Nĩ thuria ya Kairũ. Ona Jackie Muhabo. Onio no thuria. Wageithio nĩ thuria ya Zima. Ĩrĩkũ? Ĩtagwo Mĩrĩ Maiko. Ndageithio thuria ĩno. Ageithie. Ageithio nĩ thuria ya Iraki. Ĩtagwo Recho. Ĩyo nayo nĩ thuria ĩngĩ. One hũ. Na harĩ thuria ĩngĩ ĩtagwo RSG wa ihenya. Ndamĩrĩa kĩhanya. Ĩyo nĩ thuria. Ĩyo nĩ thuria ya kuma kũrĩa Tetu. Nĩ thuria ya kuma Tetu. One hũ. Aya kuma ũmũthĩ tũrĩmetaga thuria. It is true. Rĩu rĩ harĩ o mũndũ ũngĩ ningĩ nĩ waigua mũndũ ũcio nĩ ũraganĩte nĩ waigua ũregĩte andũ erĩ na nĩ waigua Ngai kaherithia karĩa mũherithia no kanini mũno. Haya ũka mũtumia wa Loti ta rora marĩathani rĩrĩa aunire rĩathani rĩrĩa mũtumia wa Loti aunire na iherithia rĩrĩa ma mũtumia ũcio aherithirie ta maka ndarĩ ũndũ ũngĩ ekire ndarĩ rĩathani rĩngĩ rĩa Ngai aunire o tiga kwĩhũgũra tu no kwĩhũgũra tu kũrora na ndeke ũndũ ũngĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ mũtumia wa Loti twĩragwo ehĩtie na hau mbere ĩ atĩ nĩ arĩ na ndarĩ na history ya mehia abana atĩrĩrĩ mũtumia wa Loti rĩ Ũrore kũrĩa aikaraga nĩ kũrĩa ngurumo-inĩ ũririkane rũgano rwa Loti nĩwe wethurĩire gũikaraga gatagatĩ ga Sodom na Gomora tondũ kwarĩ kĩanda-inĩ between two cities. Wanyita na mũtumia wa Loti rĩ aikarire kũu kũndũ kwarĩ na andũ ahũra ũmwe na we rĩ nĩahotete kũrira airĩtu ake magakorwo marĩ virgins nginya hĩndĩ ĩrĩa magakorwo makĩhika. Oneho ĩ tondũ nginya nĩ morĩtio ndũĩ nacio imwana icio nĩcio ciatũmire mũtumia wa Loti akehũgũra tondũ arĩ na airĩtu airĩtu aya Loti nginya nĩ augĩte nĩ akũmaneana na nĩ morĩtio nĩ kanda ciakĩrĩ kuo. Mũtumia wa Loti merirwo atĩrĩrĩ maroke mathiĩ na matikehũgũre. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũrĩa mũndũ wothe athiĩ arorete mbere ũrore mbere ũrore kũu wathiĩ ta menya ndarĩ ũndũ ũngĩ ekire no kwĩhũgũra ehũgũrire na agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. You can now imagine intensity ya mehia ma Daudi against ũrĩa aherithirio kwĩhũgũra na kehia tugakũrora thutha against ihera rĩa gĩkuũ instant hau hau. Haya ũcio rĩ atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ na tondũ Loti ndũĩ nake ndendaga kwĩhũgũra no amwĩrire mũtumia ake nĩatuĩkire ihiga nĩ kũmwaga amwagire agĩkĩra ribathi agĩcoka atehũgũrĩte agĩcoka atehũgũrĩte agĩcoka atehũgũrĩte agĩũka akĩmũkora na haha akĩmwenyũra handũ agĩcama na arũrĩte ũũ nĩatuĩkire ihiga rĩa cumbĩ agĩthiĩ akĩra airĩtu ake we maitũ guo rĩ ndarĩ ho nĩkĩ gwathiĩ atuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Kunguru atakalishwe nyumbani atoka katili, huna nafsi huna huruma, hata kwa ushahidi macho nilifumba, sikutaka kwa mimi niliogopa itaniuma, kwamba msaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bado umelitosa kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha. Iweje wewe tulojenga kwa juhudi umebomoa zile ndoto na mipango ya kufunga ndoa. Jeraha subiri lipone, bado naliuguza. Jeraha natamani ukome, nipe likizo mwenzio. Jeraha subiri lipone, bado naliuguza. Na nilikuwa nimewawarn kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Kunguru atakalishwe nyumbani atoka katili, huna nafsi huna huruma, hata kwa ushahidi macho nilifumba, sikutaka kwa mimi niliogopa itaniuma, kwamba msaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bado umelitosa kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha. Iweje wewe tulojenga kwa juhudi umebomoa zile ndoto na mipango ya kufunga ndoa. Jeraha subiri lipone, bado naliuguza. Jeraha natamani ukome, nipe likizo mwenzio. Jeraha subiri lipone, bado naliuguza. Jeraha natamani ukome, nipe likizo mwenzio. Niache. Hey, get off me, man. Shit. Unajua wakati mwingine najiuliza, au pengine ama mapenzi yana wenyewe, ama pengine mimi ndo sina bahati. Intimacy. Au pengine tu wangu ndo hajazaliwa, maana kila napojitweka imani, kila napoanza safari ya mapenzi, meli inapong'oa nanga tu inageuka feri mtongo. Damn. Siamini. After all we've been through, how you sacrifice so much Kama for so little. msaliti wewe kwa tamaa za muda mfupi, penzi bado umelitosa, kawekeza muda mwingi, kumbe bure najichosha. Iweje wewe tulojenga kwa juhudi umebomoa zile ndoto na mipango ya kufunga ndoa. Jeraha, subiri lipone, bado naliuguza. Jeraha, natamani ukome, nipe likizo mwenzio. Jeraha, subiri lipone, bado naliuguza. Jeraha, natamani ukome, nipe likizo mwenzio. Otile Brown na mũndũ wĩtagwo Jovial makinyia thaa 11 no thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 10 gũkũ kwa Inoro nĩ wageithio mũno no nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Irungu. Ah, ĩ bwana, is he back? He's back. Na nĩ aya na nĩ mũthiangi Shanghai. Nĩ ararĩ kũrĩa Shanghai. Ndonire agĩraga rĩrĩ, ndonire agĩraga macini cia magego gũtarĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩrĩ gũkũ tiga caini. Ai, na ndonire nĩ kwaneneire caini rĩu. Caini nĩ nene. Kwagĩire mũikaikanio ĩ. Ndonire harĩ kawondi ũngĩthiĩ ona ũkũrwo igego na mũndũ amenye uma kũmunywo. Harĩ tũmacini tũngĩ, harĩ tũmacini tũngĩ ndĩmuonaga natuo, arabu ndiũĩ kana nĩ ũrona Irũngũ agĩgũthondeka rĩ, ndũmenyaga nĩkĩ etia, ũiguaga atĩrĩ ũkona naci aguthũka oka na kĩmũrigo kĩigana ũũ, Arabu rĩ, ũkona wamũrĩkwo igego karĩ ono hau. One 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 one. Na igego rĩa mũndũ nĩ inene na kũu thĩiniĩ. Ũrĩa rĩ, ndekire atĩrĩrĩ, sister yakwa rĩ, cikũ kĩhĩ gĩake rĩ kĩrakũrĩte hũmĩ, igego rĩu rĩngĩ rĩtainainĩte, igego rĩgakũra no rĩu rĩngĩ rĩtinainĩte no rĩu rĩrakũrĩrĩra o hau. Rĩu rĩ agĩthiĩ kũ kũu, agĩthiĩ kũu mani anjĩraga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ wĩnyonire hũmĩ ciena kũu thĩiniĩ. Ngĩmũria woneire kũ, kumbe arahũrwo skani ya kĩni, rĩu kĩni gĩkoneka harĩa na gĩkoneka mahĩndĩ kũu thĩiniĩ ũrĩa marĩte raini. Nĩguo Rĩu ndonire. hũmĩ icio cia hau thĩiniĩ rĩu maya no maumire nĩgetha hũmĩ icio ciĩke atĩa, iharũrũke cicomoke, rĩu cikũre rĩu ciĩ magego me raini ĩmwe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndonire kwaneneire mũndũ no kũu. emakie, ĩ wĩmakie o we mwene, tondũ akũmũrĩkaga na kĩnyamũ kĩu kĩrĩa kĩnyamũ kĩrĩ ho gĩthiaga kompiuta-inĩ gĩgacoka gĩgathiĩ screen-inĩ ĩno ĩ haha igũrũ, mani wonaga ũhana mũtigairĩ, wonaga wona ũrĩa mahĩndĩ mani makoragwo macoretwo atĩ atĩ hata wewe utakufa. Mũndũ agũragwo skani akona mũtũ ũhana kanyamũ karĩa ka ndĩnja gegekĩragwo gĩtingĩ-inĩ gĩa thitima na nĩgathirire, nĩgathirire gathitima, nĩgathirire ũgwati. Na nĩ tene gekĩragwo nginya bara black spot, nĩ wathiaga ũthiĩte ũguo na ngari ũkona kamũndũ atĩ Rĩu anjĩra ndageithĩka mũno. Arĩ o kũrĩa gwĩtagwo Jogoo Road. Nĩ agũka mũthenya ũmwe atambe atũheange ũhoro Ĩ wa bwana. maego aramithi ĩmwe. Kwanja ta rĩu kĩmera gĩkĩ kĩa kĩrĩa rĩ kĩa mbera, anjiri mũciĩtaga atĩa kwanyu? Bũtha. Bũtha. Ndũĩ harĩ ũndũ mũndũ arĩaga bũtha ũkaigua magego ta araikara ndĩrenda kũrĩa kĩndũ kĩngĩ. Kaũndũ rĩrĩ, sensitivity. Sensitivity watwĩre ninagwo icio na kĩ. kĩgwa One na nĩ irĩka na iembe, Na iembe. ona he kaũndũ iembe rĩkoragwo rĩrĩ Ĩ, harĩ ũndũ rĩrĩaga. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Na atĩ nĩ ũteng'eraga ũkiuga wĩ wa mbarĩ ya ũna ũkaraihio gĩtambũrũkia kawĩtambũrũkagia nginya kwe. He ndigĩtambũrũkagia kũrĩ mbarĩ itũ. Na ngahutia kwa maitũ nĩ ũndũ wa rũrĩra. Tikĩo igua ngiuga ndĩmwĩthaga wa mbarĩ ya thuo. Nethaga no ithuĩ ya mbura no ithuĩ ya kĩũrũ. Gagĩcoka gakiuga ndĩkĩrĩ mũihwa na ethaga mbarĩ ya wariũa. Nĩguo. Kũu nĩ kũrĩa maitũ akiumĩte. Mũgĩkũyũ nĩ aganaga rũrĩra kana ndĩra cia kwa nyina tondũ etainio nacio. Ĩ nĩgetha rĩu andũ acio akĩmagweta rĩ nĩ mamenya kau nĩ kao na gatingĩgũra na kũu rĩngĩ toire nĩ agũranire kuo. Rĩu ningĩ nake mũirĩtu wakwa ndangĩhika kuo. Acha. Rĩu tondũ nĩ rũrĩra rwitũ onao kũrĩa ciao ikũhika na ikũhikania tondũ nĩ rũrĩra. Nĩguo. Rĩu nayo mbarĩ ndĩkĩrĩ mbarĩ ĩno ĩkĩrĩ ya baba kũrĩa ndĩgĩciarĩtwo tikuo gũgĩtambũrũkio ũngĩona mũndũ ũtekũhota gwĩtambũrũkia ũguo rĩ kana kĩrimũ kĩũru. Mwana ũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wake rĩ ndĩronire rĩu nĩ akinyire mĩaka 12 13 15 na 15 na matukũ ma tene rĩ nĩ ahuragio gatene ndagathũkane. Gwathiaga ũguo ĩ kairĩtu kangĩonekire nĩ gathaka nĩ karirũku wega rĩ na kena kĩo rĩ nĩguo nĩ kahanaga ta karatahwo kwa mũthuri wĩna indo akaheana ta rĩu ngahithia mbũri gwaku ngahithia mbũri cigana ũna gwaku ndahithia mbũri cigana ũna kairĩtu kau nĩ karĩũka gũtahithia mũka wakwa gũtahe maĩ gwakwa akĩringagwo itherũ nĩ irĩtu akwa ndũyũ ũrĩ mwarĩ wa maitũ rĩ wa gũkũ gwitũ. Rĩu ndagĩka ya mũico rĩ mwanake wakwa agĩcoka gũgĩkoya rĩ gakoo twakagũrire tene rĩu gekũgimara gatoĩ nĩ twakagũrire tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ magĩthiaga. Nĩguo. Gĩthomo kĩao kĩarĩ magimare marerwo mahike mahike gũtiarĩ atĩ university kana karĩ branches. Nĩ tondũ ngĩthiĩ kũrora rĩ maitũ rĩ na ndikanyitwo ũru rĩ ndona ena 14 kana 16 rĩ nĩguo agwa gwa kĩburi. Ena akohega tondũ mũndũ ciathiĩ mũhiũ mwĩrĩ na nĩkĩonaga atumia a tene mongithagia mwana nginya akinye mĩaka 2. Karĩa ũnjĩraga kana keraga mami karathĩ. Ndinjonge tondũ mwana ũcio athiĩ ikindi ikindi rĩ fresh rĩu nĩ gũtandiũrwo nĩ rigithathi ũrĩa watandiũrire. Nĩguo. Rĩu mwana ũcio akũra na hinya na nyina nake ũhoro wa mawigui make amatwara tene. Kĩmũndũ gĩtagwo Njagĩ rĩ mũthuri ũyũ ũinaga rĩ rĩu akiuga atĩ nyina ahikirio nĩ mũndũ o mũnini take na tondũ nĩ anini makĩanjia gwĩka atĩa gũciara matekũiguĩra tha tondũ wakĩrehe mũirĩtu amũiguĩra tha ke njũkwa iguĩrĩirwo. Ithe ti ũrehe mũndũ ũtue njũkwa ũtue thoguo na ũtue nginya njũkwa atatuire na arĩa nyina nake atatuire nĩgetha matukũ magĩthiĩ gũkinya 20 rĩ andũ aya nĩ marahũka mamũtige ũrĩa mamũkorire akiuga nĩ akũre rĩ andũ ake nao nĩ magimara. Kĩũndũ gĩkĩ ko nĩkĩo kĩnakĩo tondũ nyonaga kĩmũndũ kĩrakinya mĩaka 40 gĩtarĩ kĩagũrana ũkarigwo tũtũ ũyũ rĩ watũkia ũ kana kĩirĩtu atĩ gĩetereire gĩgakinya kũ wanakinya mĩaka 40 rĩ kate gũkua ũrakua maru makũgocoka ndũrehe mũndũ nĩ ũgũtema andũ aingĩ nawe. Niĩ ndingĩmaiguĩra tha wĩkũrĩkie gũkinyia mĩaka 35 kwanja wĩ wĩra rĩ ndũhikie mũkũranie na mũndũ ũcio. Reke nyire ritho ndikũgweta mũndũ haha no harĩ andũ maroka hakiri-inĩ wega mũno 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 hika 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 no hikanie tene nĩgetha mũmenyere na kĩrimũ gĩaku mĩaka 10 kĩbao mũtaneka atĩa. Nĩguo. Mũgĩthiĩ gũkinya 60 mĩaka rĩ nĩ mũmenyeranĩte atĩ wendaga cai mũhiũ no wendaga nduhia mũtirĩnegenanageria atĩ ngima ndĩnahĩa abana tondũ nĩ mũmenyanĩte. Kĩũndũ kĩu gĩa gũikara gĩkũnda ona tiga no gĩkũũ kĩrĩ ũrimũ ũcio rĩ gatuga mauti Kenya ndũrĩrĩ ici ingĩ itihana ũguo. Aja. Ũgũthiĩ ũkora kĩmwana kĩana gũkũ rũgũrũ kĩa mĩaka 20 kĩna ciana 3 kĩna mũndũ ũkora mwaria wa mĩaka 25 na ciana ena atumia erĩ ena mũndũ na ciana 6 ũkora mũmbaru ena atumia 3 na ciana 10 ũrimũ wonaga ũgĩkũyũ-inĩ tu. Ũguo nĩ wega kũhĩka tondũ wahĩka noguo ũhotaga gũteng'era na mũtũrĩre nake Ngai akũrathima ũgetwo guka ũrĩa mwĩthĩ. Akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwĩcha mũno. Kĩroro ma nyambo. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. When I first saw you, I saw love. And the first time you touched me, I felt love. And after all this time, you're still the one I love. Yeah. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still, you're still the one I run Oh, come on. to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Ndute karwĩmbo kau. You're still the one. Etagwo Shania Twain. Memories. Ĩ bana 6 pm se twambe tuigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Mainĩkĩrĩra gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Aciari itũra-inĩ rĩa Mwarĩ Kisii gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kumana na kũmomorwo kwa irathi igĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru wa mũingĩ iria mareyakagĩra. Irathi ici imomoretwo kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ kao na andũ marekwo kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru. Aikari maugĩte mũgũnda ũyũ wa ĩka 11 ũbatiĩ gwakwo thukuru ya mũingĩ, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ thirikari ndĩigana gwaka kĩrathi ona kĩmwe, ndeto ĩrĩa rĩu ĩgucĩrĩirie andũ kĩũmbe gwĩtahĩra mũgũnda ũyũ. Robert Wamaina nĩ ũramũrĩka makaya mao. Mũgũnda-inĩ wa ĩka 11.5 itũũra-inĩ rĩa Mware Kisii nĩkuo kũraire kũrĩ kĩharo kĩa batoni ya nyanake iria irahũthĩrirwo kũmomora irathi igĩrĩ iria aciari aya maronganĩtie mbeca kwĩyakĩra. Aikari a itũũra rĩrĩ makĩroka gũkora ũmũthĩ mahiga maharaganĩtio na mwako wao ũgacoka noti. Thĩinĩ wa mapu ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩronania nĩ mũgũnda wa primary school na twĩna nginyagia green card. Twĩ haha nĩ tondũ he kĩrathi tũrakoretwo tũkĩrutĩra mĩhuko-inĩ itũ, kĩrathi kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra every Saturday nĩ kĩmomore. Rũcinĩ ndingĩthiĩ wĩra mathaa marĩa njagĩrĩirwo nĩ tondũ no nginya ndware ciana ciakwa thukuru. Barabara ĩyo mwokĩra ũngĩrora both side nĩ gĩthaka, koguo twĩna ruo. Kĩrathi kĩrĩa tũrambĩrĩirie kwĩrutĩra mbeca citũ ithuĩ twĩ ta aciari twakĩre ciana citũ nĩgetha itige gũteceka, agoka aketha agetha andũ a kũmomora. It is very painful. Ndĩ cũcũ wa ciana rĩrĩa ndĩrona hitiu cithiũrũrũkaga kũndũ gũkũ, tũreciragia cukuru ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere nĩgetha ciana cia natharĩ ithomere kũndũ gũkũ, itigage gũthiĩ, ciana itigagwo barabara-inĩ nĩ ngari. Nĩ ũmomori ũrahanĩka rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, makiuga mwaka-inĩ wa 2015 thutha wa gwaka irathi cia mbaũ onacio ciacokire kũmomorwo, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ciana ciao ikiumagara kũraya na mũciĩ gũthiĩ gwetha thukuru. Gũkũ tũtirĩ cukuru ĩngĩ tũngiuga atĩ ciana citũ no tũtware cukuru ĩrĩa kana ĩrĩa twĩcaraundĩtwo nĩ nyamũ. Kwĩna game park mwena ũyũ na kwĩna game park ya Ndaramia mwena ũrĩa, na nĩ kumaga hiti, nĩ ciumaga mbogo, nĩ ciumaga. Nĩ twehoya Susan Kĩhĩka harĩa ũrĩ, ingĩra Mwarĩ ũmenye. Thirikari tũrahoya ithuĩ, tũtirahoya maũndũ mangĩ, thirikari ĩtũteithĩrĩrie, moke maingĩre ground mone kĩrĩa tũrauga, document ciĩho nĩgetha mũgũnda ũyũ tũtindaga tũkĩhenio wĩna cira o twaka thukuru ĩkamomorwo. Thukuru ya mbere twakire 2015 ĩgĩcoka ĩroka ĩramomorwo. Tũrarũgamia kĩrathi wega mũno na kĩrenderea, tũracoka tũrakora nĩ kĩmomore na nĩ kĩrathi tũkoretwo tũkĩcoka mĩhuko itũ. Mũingĩ ũyũ rĩu ũrĩ na rĩtana kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari, ũndũ ũmwe na ngavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka, kũingĩrĩra na gwaka irathi cia thirikari nĩguo kũmahatũra moko-inĩ ma etahĩri arĩa makoretwo manyitĩte gũkũra kwa mũgũnda ũyũ mĩgwate. mĩgwate. Martha Wangari tondũ nĩwe MP witũ wa gũkũ wa Giligili constituency aingĩrĩre ũhoro ũyũ atũhote gũtindĩka. Wangari nĩ twakũhũrĩire kura Wangari Martha, na nginya ndũmenyaga gũkũ gwitũ kũhana atĩa. Tũrathĩnĩka tũkĩruta mbeca citũ, mbeca cia cukuru ciĩkuo, tũrutage mbeca citũ cia gwaka cukuru. Hiyo ni uchungu sana, tunashangaa mbunge gani mwenye ushughuliki na sisi. Amwe nĩ tũramamenya na marĩtwa na nĩ tũĩ nginya kwao, ũguo thirikari ĩngĩtĩkĩra ĩũke ĩtũteithĩrĩrie nĩ tũkũmarutĩra na nĩgetha itũra ritũ rĩthiĩ na mbere. Ciana citũ nĩiraceceka mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mwale Kisii gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũingĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ ũkaĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca na mĩrigo ya mathirĩ mwena wa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte mĩonere ya mbeca rĩu nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkundera ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra. Maugĩte ona ciĩbarũa iria makoragwo mahocetie mwĩhoko harĩ cio rĩu itikoretwo na umithio. Gũkĩrĩ ũguo marathingata thirikari kũnina mĩhĩnga ya mbeca cia gĩthomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo, makiuga ciana ciaremwo nĩ gũthoma rũciũ rwao rwaya gũkorwo hatĩka-inĩ. Niĩ na ndirĩ ndona bũrũri ũkinyĩte haha tũkinyĩte kuma rĩrĩa ndarutire kwĩmenya. So far bũrũri ndũrathiĩ wega ona hanini, tondũ ingĩrora na hau thutha niĩ ndarĩ mũndũ warĩa mawĩra makwa na ndahota gũthũkũma hĩndĩ ĩyo ndathũkũmaga biũ. Ona ũngĩanjitirie ngiri ta 200 ndiathiaga bengi, ndacokaga nyũmba ngaruta mbia icio kũu. No ũmũthĩ ũyũ wĩtĩkie bũrũri nĩ mũũru, kinya mbeca cia kũrĩa nyũmba tu no bahati nĩ Ngai okire. Rĩu mawĩra gũtirĩ, then wathiĩ gwĩ itonga tonga yes nĩ kũrutĩrwo wĩra no itirĩ mbeca. Ta rĩu ndĩrakwĩra ciana cukuru ongorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrehete thĩna makĩria thĩinĩ wa Kenya nĩ school fees. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Kĩnyanjui kana nyina wa Ruto. Njuge kũringana na ũrĩa rĩu kũrĩ rĩ, nĩndĩraigua atumia aingĩ mũno magĩkaya no ũndũ wa mathĩna. Rĩu nĩ thiaga kũngĩ ciama, rĩngĩ nĩ ngũthiĩ kũmandĩkĩra ndĩ mũnene wao ciama-inĩ, no nĩ ũrakora atumia aingĩ nĩ marakua mbia kũu ciama-inĩ na makaremwo nĩ gũcokia, na ti kwenda nĩ mathĩna, tondũ mũtumia harĩa athiaga kĩbarũa mũndũ ũcio mwandĩkaga ndakĩhota kũmwandĩka tondũ wa mbere nake ndarĩ na mbia cia kũmũhe. Ũcio ũngĩ nake agathiĩ rĩngĩ agakua kĩama gĩkĩ mbia nĩgetha arĩhe kĩrĩa, ndagĩka ya mũthia agĩkora ona nĩ ciana ciake arateca. Koguo mũndũ arathiĩ okorwo nĩ mũtumia ũgakora ciana nĩ irararĩra, ingĩ nĩ iratindĩra tondũ mũtumia ũrĩa aigĩte gaciringi karĩa arĩhe thirĩ na kũu nĩ kũrarema. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩ orĩtie thirikari cia matũũra kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ na kũgacĩrithia wonjoria. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ wa Mombasa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mangavana kuma kaunti iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura, Kagwe augĩte he bata arĩmi gwĩkĩrĩra njanjo iria iheagwo mahiũ hamwe na gwĩkĩrĩra irio cia kĩmerera nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Augĩte angĩkorwo mũrĩmi ndekuona maciaro na matunda ma ũrĩmi wa kĩo gĩake gũtigũkorwo na umithio o wothe rũhonge-inĩ rũu. Mangavana kuma kaunti iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa maĩ marĩ na gĩikaro mwena wa Mombasa makĩarĩrĩria igũrũ rĩa thũgũrĩ ya mahiũ bũrũri-inĩ. I have repeatedly said, until and unless a farmer is earning more, a pastoralist is earning more, a cattle herder is earning more, until that happens, the entire discussion going on in this room is a waste of time. And I want to be very candid about it. That is what it is all about. The aggregation of the wealth that is created in a pastoralist's house and that of a small-scale farmer growing tea somewhere, the aggregation of all that income is what results to the income from the livestock or agricultural sector in this country. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtaũku tondũ nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inooro na ndĩraigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩyobe thiĩ nyume Nyĩrĩ thiĩ kũu ngari ndũ. Mũikari wa Nyĩrĩ woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩ, kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA, atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri ũyũ wa 9 mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno, ũkorwo ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire, akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyĩrĩ, wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Mĩrandi yothe nĩ yakomire. Ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Mau Road, Mau Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na makadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetũ, na mũno mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetũ matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ko Wednesday tũgĩcũacũa. Tũgĩcũacũa. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Tũgĩcũacũa. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimũ ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Thikagĩrĩria Shua Shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngwamũkĩre na ngũgeithie na tũtanathiĩ na mbere ĩtĩkĩra nyambe ngũmenyithie ndeto njega kuma CIC Insurance. Easy Bima nĩ insurance ya ngari kana motor insurance ĩrĩa rĩu ĩrakũmenyera na njĩra njega mũno makĩria kuma CIC Insurance Group, na ningĩ magatigĩrĩra atĩ insurance ĩno nĩ ũkũmĩkora na ũhote kũrĩha kahora kahora, tondũ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, ndinahota kũrĩha comprehensive tondũ nĩ mbeca nyingĩ kĩmuruti oro rĩmwe. Aa, no rĩu kĩmumu gĩkĩ ndũrabatara gũkĩruta oro rĩmwe tondũ nĩ ũrarĩha o kahora kahora, oro mweri oro mweri, ona kana ũkarĩha quarterly kana hihi tarĩngĩ thutha wa mĩeri 3, ona kana ũkarĩha mwaka mũgima oro rĩmwe. Na rĩu ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũthiĩ harĩa harĩ Easy Bima, ũgũthiĩ harĩ easybima.cic.co.ke, ona kana ũtũme kiugo moto MOTOR ũtũme kũrĩ 22471, ona kana ũmarĩrie kũgerera WhatsApp 0703 099 000 nĩgetha wĩgĩre insurance yaku na ndagĩka nini tu, na nĩgetha CIC Insurance ĩhote gũkũgitĩra. Ũririkane ngari yaku hĩndĩ ĩrĩa yagĩa mũtino nĩwe ũngĩkorwo hatĩka-inĩ ya accident, nayo nĩ gũthararia ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. CIC Insurance, we keep our word. Tũthiĩte na mbere na kũrora kiumia gĩkĩ ũhoro wĩgĩmainie na kiro nyingĩ na ratiri nyingĩ, andũ nĩ maragĩa njĩra nyingĩ cia gũkorwo magĩciruta. Twĩna Dr. Sam Kabuga kuma Imara Hospital mwena wa Embu, na akoragwo arĩ rungu rwa panelist arĩa tugaga nĩ ICIC Insurance Group panelist, na akoragwo akĩrigitana na kandi yao. Ũguo nĩ kuga nginya Imara Hospital nĩ muoyaga CIC. Ĩĩ nĩ tuoyaga Kandi ĩyo ya CIC. Muthenya kana hihi ta rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarithia mĩthenya ĩno ũhoro wĩgiĩ ũritũ mũkĩru na njĩra cia gũkorwo tũkĩeheria ũritũ ũyũ mũkĩru. Harĩ njĩra tũraigua mũreta gastric bypass, nĩ kuga atĩa? Gastric bypass nĩ mũthemba wa surgery. Kaingĩ kaingĩ nĩ surgery ya mwena wa nda. Surgery ĩyo ĩtũmaga nda yaku ĩkorwo ĩrĩ nini, nĩguo irio iria ũrarĩa rĩ, ti ciothe cigũthiĩ gũconvertwo ituĩke energy. Nda ĩrĩa wĩnayo ĩkanyihio in size. Warĩa tũirio tũnini, ũgũkorwo ũkĩhũna. Koguo no nginya mwĩrĩ waku wethe hinya ũngĩ kumana maguta marĩa wĩnamo mwĩrĩ, na ũguo nĩguo ũkũhota gũte kiro na kũgirĩrĩria kuongerera kiro makĩria. Aha, na tukiuga kũnyihio kwa nda rĩ, nĩ nda ĩno ya na nda nja kana na kũrĩa thĩiniĩ? Tũrarĩrĩria ũhoro wa nda ya nakũu thĩiniĩ. Nda ĩrĩa yumĩte kuma mũmero tũthiĩte kwa esophagus, ũgathiĩ nda, arabu rĩu tũthiaga mara. Rĩu tũrauga ũhoro wa nda. Kũrĩ na connection ĩkagwo hau nda na part ya mara, nĩguo nda ĩyo ĩnyihe hanini. Na rĩu tondũ mũtwĩraga atĩ hĩndĩ ciothe njiguaga mũgĩciĩta kĩ, what can I call them, icio cigucũkaga mũciĩtaga ta rĩu intestines, ta marai, na tondũ nĩ twanyihia gĩcunjĩ gĩkĩ twanyihia rĩ, nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ ingĩrĩa rĩo ũguo kana mũndũ ũcio arĩa rĩe rĩ, ndĩngĩ expand rĩngĩ? Tugaga surgery rĩ, nĩ intervention ya mũndũ ũrĩa arenda. Koguo angĩkorwo we wĩna kiro nyingĩ rĩ, na ũrenda kũnyihia kiro rĩ, koguo nĩ kuga we mwenyewe nĩ ũrenda kiro inyihe, na nĩ weka surgery kiro inyihe. Na no thabarĩ ĩyo ndĩnanyihĩra hau. No nginya ũthiĩ na mbere na lifestyle ĩrĩa ĩtagũtũma wongerere kiro, tondũ nĩ njĩra nyingĩ itũmaga mũndũ ongerere kiro, to kũrĩa tu, nginya ũhũthĩri wa madawa. Kũrĩ ndawa cikuongerera kiro, kũrĩ mĩrimũ ũngĩgĩa yongerere kiro. Koguo thabarĩ ya kuongerera kiro ti atĩ yathirĩra hau. Na koguo ti kuga atĩ ĩno nĩ njĩra permanent? Ĩyo ti njĩra permanent. Na ta rĩu hihi ta rĩngĩ tũkiuga mũndũ ũrekwo gastric bypass akinyĩtie ta kiro cigana ũguo ikamũrema kũgũithia? Tũtingiuga kũrĩ na kiro atĩ specific cia gastric bypass. No gũkora andũ acio rĩ, nĩ andũ arĩa mena nginya morbid obesity. Morbid obesity nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna BMI ya gũkĩra 30. Andũ acio a morbid obesity rĩ, nĩo kaingĩ ũgũkora magũbatara surgery icio, tondũ njĩra ici ingĩ rĩ, ti ciothe cikũmateithia kiro ciao gũikũrũka. Na nĩ ĩrĩ side effects kana nĩ ĩrĩ complications? Ĩrĩ na complication. O ta ũrĩa tugire liposuction nĩ surgery o ta ĩrĩa ĩngĩ, koguo kũrĩ na complication cia hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ theatre na nginya hau gabere wauma theatre. Ngatho mũno, ndagĩtarĩ. Wacoka kũrĩa mwena wa Embu gwa Ciciri ũmageithie. Ngũmageithia mũno. Na wacoka Imara Hospital ũmageithie. Nĩngũmageithia mũno. Na mũthiĩ na mbere na kũrigita andũ rungu rwa CIC Insurance Group na kandi cia CIC. So namba yanyu ya thimũ nĩ ĩrĩkũ tũngĩenda kũmũkinyĩra? Namba itũ ya Imara Hospital nĩ 0722 353 250. 07 0722 353 250. Nĩguo, ngatho cia mwanya. Nĩ na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na namba itũ ya SMS ya gũkũ kwa Inoro FM nĩ 22989. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rĩhĩra insurance ya ngari yaku na njĩra hũthũ makĩria na CIC Insurance Group. Wĩgwatĩre insurance yaku ya ngari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩhe kahora kahora o mweri, thutha wa mĩeri 3 ona kana mwaka mũgima rita rĩmwe. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke, ona kana ũtũme kiugo moto kũrĩ 22471, na ningĩ no twandĩkĩre WhatsApp 0703 099 000. Wĩgwatĩre insurance yaku na ndagĩka nini. Wĩgwatĩre insurance yaku ũmũthĩ na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara, nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour, na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com, ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Minista wa ũrĩmi na mahiũ Mutahi Kagwe nĩorĩtie thirikari cia kaunti kũnyitanĩra na thirikari nene kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kagwe augĩte kũramatwo na njĩra njega ya ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ kwĩna umithio mũnene kũrĩ ũtonga wa bũrũri. The aggregation of the wealth that is created in a pastoralist's house and that of a small scale farmer growing tea somewhere, the aggregation of all that income is what results to the income from the livestock or agricultural sector in this country, which is then transformed into 30 to 40% of the national GDP. Ukiona tukiweka hiyo chip kwa masikio ya ng'ombe, ni wewe tunataka kusaidia ndio yule ananunua hiyo nyama awe akijua hiyo ng'ombe yako uliipatia chakula gani, uliilinda namna gani, ndio iwe itakuwa ya bei ambayo ni ya juu. Minista nĩ acokete agatĩtĩrithia bata wa gĩthomo kũrĩ arĩmi nĩguo mahote kũmenya njĩra cia kwagĩrithia ũrĩmi ũrĩa marekuruhania naguo. Let's have a place where people can visit and see these bulls, not just private farms. But what about the government farms? They must be qualified in technology, qualified people who can discuss soils and soil testing and soil nutrients, because it is very difficult for people to leave Nairobi, Kilimo House, come to your county. Ngorono ya wonjoria. Ministry ya ugendi nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rũu kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ũthundũri, mwandĩki wa rũhonge rũu rwa ũgendi David Gĩtonga augĩte kũhĩmbĩria mũbango ũcio nĩ ũgũteithia gũkũra makĩria. Nĩ acokete akauga nĩ mandandũrĩte njĩra makĩria cia kwararamia ũngania wa mbeca cia gũteithia gũkũra kwa rũhonge rwa ũtonga wa ũgendi na gũkũria wonjoria waguo oro hamwe na bũrũri. So one of the key focus of government, and this needs to be really given emphasis, is broadening financial inclusion. So this is again one of the ways that we are proud as a sector. We are putting our own effort in terms of opening up financial inclusion for our communities across the country. And then, of course, the more digital we go, the more we become paperless, and that gives us an extra score in terms of environmental sustainability for our sector. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu anayenilinda midomo yangu. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Anayewalisha ndege wa angani, ndiye anayeshusha neema, anashusha kwa viumbe vyote. Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Jua na mwezi nazo nyota za angani, ndiye aliyeziratibisha, akanipa zawadi ya maisha. Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. The new Red Bull Red Edition. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketie juu, anayenilinda. Rwĩtagwo ashukuriwe Mungu. No, ashukuriwe Mwenyezi. Bana, tumshukuru. Ndio. Nimesha kuja kujua kuwa ashukuriwe. Ashukuriwe. Ni neno lililo lililo shwari. Ni neno lililo Kiswahili sahihi kabisa. Ndio. Ni neno lililo sahihi kabisa, ashukuriwe. Bana, ni ile tunamshukuru. Tunamshukuru. Ni kuga akumio. Akumio ni katika riri. Gucokerio ngatho. Ni gucokerio ngatho. Kushukuriwa ni kushukuru ni gucokia ngatho. Gucokia ngatho. Kushukuriwa riu moete riri ni katika kauli ya ashukuriwe. Ashukuriwe katika kauli ya kufanyisha. Ndio. Ndio. Watu wakamshukuru. Naye akashukuriwa. Naye akashukuriwa. Naye aliposhukuriwa alishukurika. Akashukurika. Sasa yeye ndiye mpokezi wa kile kitendo. Ndio. Mpokezi wa kile kitenzi. Rajo Productions. Rajo Productions. Kutoka nchi gani ile? Kuna uwezekano mwingi sana ni wa Tanzania. Bwana. Wa Tanzania huwa wanaimba. Wana nyimbo nzuri safi sana. Nzuri sana za kumsifu Rabuka. Ndio. Unaweza ukasema ukamuita Rabuka. Ndio. Waweza kumuita Rabuka. Unaweza ukamuita Rabuka. Ni Mwenyezi. Ni Mwenyezi Maulana. Ndio. Ndio. Pia unaweza ukamuita Maulana. Ndio. Pia ni jina ambalo limekubalika kweli. Na pia utamuita Ngai. Utamuita Ngai. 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 Ngai umetohoa. Ithia muno. Ndageithĩka muno. Mũndũ wĩtagwo Wanjiru Karuri. Nimesalimika sana. Arĩa kũrĩa matũra-inĩ ma Denmark. Denmark. Arĩa anyitire mbaru icigo iria tũkwarĩtie alia. Cihutainie na ũrutani. Thĩ ndirakwĩra nĩ mũrutani. Nĩngwĩra nĩ mũrutani kũrĩa Denmark. Nĩ anyitire mbaru ciugo icio mũno. Ũhoro wa boarding. Ũhoro wa boarding. Ciana nĩ irekwo ciinũke. Mũndũ aremia mwana wake rĩ, mũgaikara onake. Onake kũu. Ũkanengera mwarimũ mwana waku mathaa manini gũkĩra marĩa we ũraikara nake. Ĩni. Yes, yes, yes. Rĩu rĩ, ciana iria ciothe ciumaga Nyĩrĩ igathiĩ Mĩrũ gũthomera kuo rĩ, gũkĩrĩ ingĩ ciumĩte Mĩrũ igoka Nyĩrĩ. Mũndũ gĩikare kwao. Mũndũ nĩ aikare o kwao no ũndũ ũmwe. That is right. Na kũrĩa marega gwĩka harambĩ mathondeke thukuru ciao rĩ, wa kaharibike nayo huko huko. Atĩrĩrĩ, by the way, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Malawi. Malawi nĩ bũrũri ũkũmenya. Malawi nĩ bũrũri ngũmenya mũno. Nĩ bũrũri tũtikĩrigainie. Malawi nĩ tũrigainie. No ti kũrigania kwĩ njĩra. Ti kũrigania atĩ kwa immediate neighbors. Aca. Acio tio twĩtanaga mandungu. Arĩ mũciĩ rĩ. Ko nĩ home setup rĩ. Kwĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ tũtingĩthiĩ. No na ningĩ kũrĩ ũhiki no tũthiĩ. No tũthiĩ. Tondũ nĩ igongona iharangĩrĩrie. Kwĩna mbu ya mũtumia akĩhũrwo tũtingĩthiĩ, no mbu ya mwaki nĩ tũgũthiĩ. No tũgwĩtĩka. Oneho. Rĩu nĩ majirani ta acio. One ũguo. Ti arĩa metagwo immediate neighbors. Aca. Ti arĩa tũhakaine na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. However, by extension tũkĩrĩ o gĩtarũ kĩmwe. It is true. Marĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtwo mũhuro. Nĩ mũhuro. O hakuhĩ mũhuro. Marĩ o kĩanda-inĩ. Malawi rĩ. Marĩ hau na Lesotho. Marĩ kaĩria kau. Area yao nĩ kĩrĩa? Area yao nĩ area nĩ Southern Africa kana nĩ West Africa? I think it is should be one of more of Western. West Africa. Koguo nĩ makĩrĩ maneiba ao ta a Mali, a Burkina Faso, one a Burkina, makĩrĩ kĩria kĩu one hũ. Rĩu rĩ, Malawi nĩ magĩkĩte gĩthurano. President wao ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno rĩ, nĩ mũbithobu. Ũrĩa ũrarĩho gĩthurano gĩtanekwo. Nowe wĩho nginya kũgĩa inauguration. Nginya macenjanie mahinya. Tondũ ũyũ ũngĩ no president elect. Nĩ elect. No mahinya ma kĩmbirarũ me moko-inĩ ma ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ. O nginya kũgĩa inauguration. Rĩu rĩ, nĩ mũbithobu wĩtagwo Bishop Lazarus Makathi. Chakwera. One hũ. Etagwo Chakwera. Mũbithobu ũyũ rĩ, mũbithobu ũyũ rĩ, nĩ athurirwo mwaka-inĩ wa 2018. Tamu ciao nĩ cia mĩaka ĩtano. Ĩtano no ta gũkũ gwitũ. Ta gũkũ gwitũ. Akĩruta president ũrĩa warĩ kuo at that time. Wĩtagwo rĩu nĩwe president elect o rĩngĩ. Etagwo Arthur Peter. Ma wa Mutharika. Wa Mutharika. Oneho. Arthur Peter Mutharika. Rĩu rĩ, na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Malawi rĩ, president nĩ ahotwo na kĩhũba kĩnene. Nĩ atigwo na kũnene. Ona one term ũcio president. Ũcio aringĩtwo one term. Rĩu ũcio nĩ ũcio rĩu nĩ ũramenya the true meaning of one term. Ũcio nĩ mũhiano mwega. Atĩrĩrĩ, Chakwera rĩ, Chakwera nĩ aikaranga agĩgatangatha agĩgetĩkĩra kuga gũkũ accept defeat. Agĩkoimũkania. Aikara ai ciaharwo. Ciaharwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waihũrĩra rĩrĩ. Mũkeihũrĩra irio mũrĩ cari ithatũ. Ngima ĩ harĩa ti njihũre, no tũnyeni nĩ mwaihũra, mũgacoka mũkaririkana Ngai. Harĩ mũndũ ariganĩrwo. Tũrĩana. Tũrĩana. Ici thani nĩ ithatũ. Na ici thani nĩ ithatũ. Ka tũgĩcokie ithuothe tũrĩanĩre. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ. O handũ ha kũrutwo iciko ici. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Na mũndũ ndakambe kũrũma ona arutĩrwo igĩrĩ. Mũndũ ndakambe kũrũma. Tũigananie. Mwaruta mwaiganania rĩ, ũkaigua cari ĩmwe mũkũhang'agĩra uga atĩrĩ, Niĩ ona nyuma na mara. Nĩguo mũrutĩte wĩra mũnene. Mũkawacoka harĩa mũkambia gũco gũcokia. Rĩu nakuo kũrĩa Malawi rĩ, president nĩ araikarĩte. President rĩ, ngwĩciria harĩ thani ĩragayanagio, no ona magayania mona hatirĩ bata. Rwageririe kwenja rũrarema. Ke tũcokie. Kwenja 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 kwenja, rũratuĩka ca. Rĩu rĩ, ũcio nĩwe ũramenya one term. Ũcio nĩ ũramenya one ona term nĩ gũtuĩka kuga nake atĩa. ũyũ ũtongoretie rĩ, ti atĩ arĩ na kura nyingĩ, nĩ mirioni 2. Bita. Anga Bita. Malawi ti aingĩ. Malawi anga ti aingĩ ta gũkũ. Ti aingĩ. Ĩ, na ti itherũ tareke tuone Ta rora nĩ atĩrĩrĩ. aigana registered voters, tondũ akĩrĩ na mirioni 2 na ũyũ ũngĩ anga ngiri magana maigana. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo icio nĩ cia icio rĩu korwo nĩ gũkũ Kenya nĩ cia Juja, icio nĩ cia kabogo, icio nĩ cia kabogo ikinyĩte mena mena mũndũ wa matinga. Marĩ kamĩtĩ yao ya kũrĩa ĩtagwo Malawi Electoral Commission. Ĩ nĩ hĩndĩ marĩ kĩrĩa ECK yao. One hũ. Ke tuone yao ũrĩa ĩretwo rĩrĩ. Magayanĩtie. Nĩ ngayanie, nĩ ngayanie mũno. Ũcaba ũmenye rĩu haha ĩno nĩ area ũka download, kwĩna kũndũ gwĩtagwo Chipita, Kalonga, Kalonga. Kalonga Town Council, Rumfi na Mazuzu. Na Mazuzu. Kwĩna Mzuzu. Reke tuone kana tũkuona registered voters. Me Malawi hau. Electoral Commission has finalized the votes register for 2025 general election, recording a total of 7.2 million registered voters, Ĩ, ndũraigua ti aingĩ. representing 60, 65.7 of the projected 10.95. Koguo rĩ, arĩa mararegister rita rĩrĩ rĩ, nĩ Nĩ 65%. ĩrĩa nĩ 7,200,000 of the total ya andũ mirioni Mirioni 10 ikũmi. arĩa makoragwo marĩ eligible voters, Ĩ, let alone, let alone registration, eligibility. Nĩ hakoragwo na eligibility ya rĩrĩ, we nĩ ũkinyĩtie na wĩna kĩbandĩ, no wauga gũthurana nĩ wana, ndũkuoya kura. Oe kura, waitĩka kũruma andũ. Ĩ, na waitĩka kuga wambe ũcinwo kĩni atĩ mũratũringĩrĩria kuoya kura nĩguo mũtũringagĩrĩria muoka na mboco. Rĩu rĩ, rĩu kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Chakwera rĩ, nĩ ahobanĩrio nĩ mũng'ethanĩro wĩ Atĩrĩrĩ, wothe andũ acio wamũitĩrĩra rĩ thĩ. No ũngĩrora ũrĩa aingĩrĩte rĩ, ameraga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa arĩ mũbishofu rĩ, ĩ rĩu Chakwera augaga ũrĩa arĩ mũbishofu rĩ, nĩoĩ kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ gũgakorwo na njĩra cia thahabu. Rĩu nĩguo areraga andũ a Malawi, njĩra icio cia thahabu mũiguaga kũrĩa igũrũ, niĩ nĩ ndĩcionete, nĩcio ngũrehe gũkũ Malawi. Na atĩrĩrĩ, agĩcoka akiuga ũũ, niĩ hĩndĩ ciothe ngĩthoma katiba ndĩkorwo na katiba mwena ũyũ na Bibilia haha. Amenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chakwera rĩ, atongoragia kanitha ũrĩa mũnene mũno Malawi, of which wĩtagwo Malawi Assemblies of God. Nĩ ta KAG ya Kenya. Kenya Assemblies of God. Rĩu kũrĩa nĩ Malawi Assemblies of God. Na ngathomeire gũkũ. Ĩ, athomeire gũkũ Gwata athomeire haha buruburu. Athomeire rĩu rĩ, rĩu nĩ arehĩtĩte atĩ ũrĩa egũcenjia Malawi ĩtuĩke first world country. However, aracokire gũtiga andũ na nja arĩa tondũ nao momokeire president rĩu ũyũ wathurwo rĩngĩ rĩ, mamuomokeire me mũng'ethanĩro othe. Ehĩtithio rĩ, ũyũ Chakwera rĩ, ĩ mũthenya ũcio ehĩtithio akĩnĩmu kabineti yake rĩ, irrespective no thomeire kĩrĩ andũ atandatũ marĩ a nyũmba yake. Ono minista arũgama gwĩtambũrũkia mani, waiguaga uga njĩtagwo ng'ania wa ng'ania, marika merĩ ma wathani ndĩ mwangi, gĩthaku nĩ gĩa Chakwera othe. Ya gĩthaku kĩu. Kabineti. Ĩĩ, kabineti. Kabineti rĩ ĩracirĩrwo makĩarĩria ndeto ta cia mũciĩ. Ĩĩ, nĩwona ũrĩa wamũcemanagia mũciĩ ũkauga atĩ na rĩu ũyũ harĩa akinya ũyũ akwendwo athiĩ boarding rĩu. Ũyũ nĩ ekwehera gũkũ. Ũyũ nĩ ekwehera gũkũ. Ĩĩ, na rĩu mami hau tũkinyĩte rĩu nĩ tũgũkwandĩkĩra mũndũ wa wĩra tuona nĩ ũranoga. Rĩu nĩguo maragĩria hau. So it didn't augur well with the people arĩa makĩmwĩkĩire campaign. Rĩu nake nĩ akĩonio kĩndũ gĩtagwo one term. Na nĩ atĩrĩrĩ, Ng'ang'a wa Njoroge aranjĩra atĩrĩrĩ, Malawi ĩrĩ the Southern Africa. Ĩrĩ South Africa? Ĩĩ. Ĩ kĩanda wa Zambia, Mozambique, Zimbabwe, na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Tanganyika. Tanganyika no mahutanĩtio na Na harĩa. kũrĩa kĩanda. Harĩa Turo. Ndũĩ nayo Tanganyika nĩ nene mũno. Tanganyika nĩ nene. Ĩĩ, nĩkĩo ĩtagwo rĩrĩ nchi ya muungano. Ni nchi ya muungano. Ndio. Nakuo Tanganyika nao megwĩka gĩthurano by the way. Tanganyika nĩ merekeire gĩthurano-inĩ. Marĩ na Museveni araugire atĩrĩrĩ, rĩu ndarenda ũndũ ũngĩ, arenda tamu ĩyo. O tamu ĩmwe tu. Tamu ĩmwe ya mũico biũ biũ biũ. Na arauga atigĩtie kawĩra ĩgagũtiriha. Uganda ĩrũngare ũguo akera Besigye na Bobi Wine nĩ ciana nyinyi. Na warora ũkona kuo no ciana nyinyi. Politics cia Africa rĩ nĩ very funny tondũ ona ũrĩa rĩ nake our very own baba Raila Amolo Odinga. Sasa mimi nilikuwa tumeyasema na Bwana Ruto tutafanya kazi hadi 2027. Ili watu ya ODM mnasema two term. Yani alisema ati ODM haitakuwa na candidate. Rĩu Sudi nĩ araririe arauga atĩrĩrĩ atĩ Raila rĩ atĩ okaga metha-inĩ akora irio irĩ hĩu mũkarĩa atĩ ona ndaugaga thengia agĩthiĩ ona mũtimenyaga nĩ athire. Noguo na muonaga thani hau thĩ. Haya, mimi nasema namna hivi, 2027 baba tosha. Atakuwa kwa debe. Alafu nĩgetha amũconfuse rĩ, rĩu nĩgetha aconfuse Sudi rĩ, arĩ thĩ aragia sentence ndaihu nginya andũ a mohoro makaremwo nĩ kũmũkuĩti. Mimi nasema kwanza kabisa tibim. Tibim. Tialala. Tialala. Mimi nataka kusema kati ya ODM na UDA ziko mbili, nikasema sikusema ati 7 nilisema sisi zote wa Kenya sawa sawa. Mukageria kũmũkuĩtie. Mũgetha kĩrĩa aroiga. Mũgetha story. Mũkaiguaga atĩrĩrĩ, acheni niwaambie. Kitendawili. Ruto rafiki yangu, na mimi nataka kusema hivi, 2027 debe. Nĩ mwarigwo rĩ hau auga gatagatĩ-inĩ. Andũ a news mũgatinda hau mũkĩandĩka story. Mũkauga atĩrĩ, auga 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 atĩa? nĩ agasupport Ruto. Afu Kana athiĩ hau mbere agasupport. akoiga atĩrĩrĩ, ODM takuwa tawala. Na sasa unaona sisi na ODA kabisa. 2027 ndio mwisho. Rĩu harĩa mũmenyaga rĩ, Ĩĩ. na nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, Museveni to begin with nĩ atuĩkaga atĩ ahenanirie mĩaka 10 na ĩyo kwĩyehereria kĩbandĩ-inĩ. Mĩaka 30. Nĩwonire ulikuwepo. Ũmenye akĩrũithia kũringana na mĩaka ĩrĩa aheanaga rĩ, ore mĩaka ĩrĩa aheanaga na gĩkeno, ũrute mĩaka ĩrĩa agarũraga thirikari rĩ, korwo ena mĩaka ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩyo akĩgarũra thirikari rĩ, kũringana na ndagĩka ĩno rĩ, agarũra wa mĩaka kĩndũ 14 ekahĩ. Agatiga atĩ ĩhĩ arĩ o mũthuri. Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ andũ a Uganda? Mostly they will vote Museveni again and again. Nĩ harĩa arutire bũrũri ũcio. Ndũĩ rĩu andũ arĩa matoĩ harĩa bũrũri ũcio waumire nĩ Gen Z. Rĩu akũu rĩu aya arĩa marasupport Bobi Wine, ũngĩrora bũrũri ũcio ũrĩa warĩ unstable rĩ, ũrore maũndũ marĩa kuma o hĩndĩ ya Milton Obote, tũgoka mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin, ndũĩ andũ moyo ma president matatũ, ũmenye Uganda kũrĩ ma president 9. Ĩni andũ mamenyaga ũ na ũ? Andũ mamenyaga o Milton Obote, mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin Dada, na rĩu Museveni, no nĩ 9. Kũrĩ ma president mangĩ kũu mathanaga nginya mathaa makehera, tondũ warĩ bũrũri warĩ na restlessness nyingĩ mũno ya kĩnjeshi. Ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Idi Amin nĩ aingatire nginya aigithia a kũu onjoria, investors, especially a kĩhĩndĩ. Ĩĩ, akĩmaingata na akĩheana nduka icio. No menye nĩ kũrĩ hĩndĩ etĩte cionje, agathiĩ agacitĩrĩra kĩrĩa kĩ iria-inĩ. Ũguo nĩ atĩa? Idi Amin, Idi Amin ekire atĩrĩrĩ, akiuga kũndũ guothe kũrĩ na kĩonje rĩ, cionje nĩ iretwo State House, ithiĩ ikaheo iheo, nĩ ikũrorwo na SHA ya kũu. Mũndũ ona ũtauma handũ agethuithia. Nginya inyuĩ gwĩtana. Mũndũ nginya gũtuthwo nĩ njaũ rĩ, agethithia, nginya ithuĩ ta rĩu ũrĩa agatugwo. Ta rĩu ũrĩa tũkoragwo story-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ai nĩ mwĩtire nĩ imbo ũrĩa ithe mbũgua ndatũheaga story agatũhe na hau hao nĩ harĩ nĩ harĩ mũthuri ũtonaga ona ũcio ithe to wathe, ai nĩ agĩrwo nduthi athiĩ agoka, ai icũcũ wa ũrĩa cũcũ wa ũrĩa ithe ndionaga agĩtonya shelf-inĩ agĩtindĩkaga onake mwĩtei, ani andũ magĩtana magĩtana marĩ na gũkũ thutha andũ arĩa kĩrĩu acio able different rĩ, magĩthiĩ okwa mũndũ ũgwĩtwo Museveni. Idi Amin. Agĩthiĩ akĩmaitĩrĩra rũĩ. Mũndũ ũrĩa wokire kũrimbarĩtie andũ acio rĩ, kũmaruta mathĩna-inĩ ma Idi Amin rĩ, nĩ Museveni. Ũngĩcoka ũmere mathure ũ, rĩu andũ arĩa ũraigua makĩnegena kũu rĩ, nĩ marika maitũ. No population ĩrĩa atharire rĩ, population ĩrĩa atharire ĩthiĩte ĩkuĩte. Ĩthiĩte rĩu ĩkuĩte. Rĩu aya mekuo matiũĩ. Nake rĩ, nĩ oĩ mũno, nĩ oĩ ũguo. Ũguo no nginya eke tũmaũndũ twa gũtũma mamenye. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe ya Inooro FM, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya icenio rĩa thũgũrĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Ambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Thĩinĩ wa biacara citũ tũrarĩkanĩrio tũtingĩhota gũikara tũkĩinaga rwĩmbo rũkũrũ rwerũ nĩ rũkire, no nginya tũmenye nĩ ha gũtukanĩria nĩ hoha, nĩgetha tũtuĩke biacara-inĩ tũtirenyenyeka. Na tondũ nĩ tũrarĩkanĩire kũrĩa ng'enda-inĩ no nginya tũtonye na tũtonye na njĩra nene rĩ, ona ũmũthĩ twĩna mũtaaramu witũ nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Ũrĩ mwega? O rĩngĩ mũthikĩrĩria wĩ mwega. Thĩinĩ wa thũgũrĩ iria tũkoragwo nacio nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga either ũgacĩre kana ũgwe. Na nĩ tugaga ũmenyo nĩ ũteithagia ũkoya ikinya rĩmwe kana rĩngĩ na ũgathiĩ mbere kũrĩ ũcio ũngĩ. Athũngũ maugaga the most profitable things are the most crazy. Kana ĩkorwo tũmaũndũ tũrĩa tuoneka tarĩ twa ũgũrũki nĩguo tũtũmaga ũkagĩa baida. Thĩinĩ wa AI nĩ ĩteithagia na ĩkarehe tũmaũndũ tũu tũrauga crazy, tondũ nĩ ũgwĩka kaũndũ gatarĩ ga kawaida gagakũrehera baida, nĩ ũkũria AI ciũria ĩgagũteithia. Tũrĩu tabarĩra ĩyo ĩngĩ nĩtwaririe ũhoro wa thũgũrĩ ũkĩhũthĩra website, na ũmũthĩ nĩ ngũgweta kĩndũ gĩtagwo application. Application nĩ ta ũrĩa ũhũthagĩra M-Pesa yaku, kana nĩ tuge tũnyamũ tũrĩa ũrahũthĩra tũ application tũingĩ ta games iria ci thimũ-inĩ yaku. Ũmũthĩ ũngĩonjorithia atĩa na icio? Ha marĩtwa njĩtagwo Robert Mungai na nyumĩte E&M Technologies na twĩta City. Rĩu ũngĩenda kũmenya maũndũ mau rĩ, hena program twĩ nayo ya ĩtagwo ASED. No ũke tũgũteithie na no ĩgũthomithie ũrĩa ũngĩhũthĩra AI kuonjorithia. Tene ũronaga andũ nĩ maratangathithia indo ciao magathĩti-inĩ, magoka marendio-inĩ, TV-inĩ. Ũmũthĩ TV, magathĩti na rendio cirahũthĩra AI gũthondekera kĩ advert. Ona muonjoria rĩ, ũkũhũthĩra AI ĩyo atĩa? Nĩ wagĩrĩirwo ũmĩhĩmbĩrie ĩkũhe hinya wa thoko na ĩgũgũthondekera mbeca. Na ta rĩu kwĩ mũndũ ugaga nĩ aingĩra thĩinĩ wa mĩtambo, nĩ aingĩra thĩinĩ wa ũrĩu, na agakorwo akiuga rĩu niĩ rĩ ngwenderia indo ciakwa mĩtambo-inĩ ta ya Facebook, ũngĩ akaiga nĩ TikTok, ũngĩ nĩ Instagram, kana o kũrĩa angĩenda gũkorwo agĩthiĩ. Kũrĩ maigaga niĩ ndeithĩkĩire kũna, mũndũ ũngĩ akarigwo atĩa na kũu ndatonyire ngĩgwa. Nĩ mĩtambo ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩrĩ mĩega mũno, na hihi ona tũkĩmĩgwetaga rĩ, mũndũ abataire kũrora kĩ nĩgetha amenye kũrĩa ekwenderia indo ciake? Wambui, ũkĩenderia mĩtandao-inĩ rĩ, he maũndũ maingĩ wagĩrĩirwo kũrora. Wa mbere nĩ ũigũrĩrĩku wa harĩa ũrenda kwenderia indo ciaku. Tũrũngĩthi Instagram, ũke Twitter, ũke Meta kana nĩyo Facebook, nĩ ũgũkora indo icio ciothe cina ngũrani. Mũndũ ũrenda starehe nĩ ũrona marathiĩ ta rĩu mbeũ njerũ kuma mĩaka 18 nginya kĩndũ 30, aingĩ ao me Instagram. Ũrakora andũ arĩa ma professionals makĩendia service ciao kana indo ciao me nyamũ ĩtagwo LinkedIn. Ũkore andũ angĩ nao marenda kũrehe maũndũ ma ũteti na wonjoria maroka Twitter. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo kũrora we kĩrĩa ũrendia rĩ kĩrahutania na kĩ, kana nũ ũrenda kwenderia. Ũngĩthiĩ Instagram mũno nĩ ũrakora andũ makĩendia nguo na ngari. Wenda mĩgũnda ũgoka Facebook. Nayo Facebook woka ũgakora ĩna ũgwati, ũrakora nayo itoi cia mĩtandao-inĩ nĩ cingĩrĩte mũno Facebook-inĩ ona Instagram. Rĩu ũngĩũka ta rĩu he mwena twĩtaga cyber intelligence, ũrĩa ũgĩ kana ũmenyo wa kũmenya mĩtandao ũrĩa ũreka. Ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo kũmenya nĩ ũũ, AI no ũmĩtukanie na biacara yaku, thũgũrĩ yaku, gũgũteithia gũkũrehera kĩrĩa ũrenda. So Wambui, kĩrĩa wagĩrĩirwo kũmenya rĩ, he kĩndũ gĩtagwo target market. Target market ĩno rĩ, nũ ũcio ũrenda kwenderia. Kwĩna andũ meroragĩra indo na acio ti agũri, na agũri mahana mbura ya kĩmera, mokaga kahora. Mũndũ nĩ agũkũria kĩũria akanina kiumia, mogoka kwanja gũthondeka kĩ ndũgũ, na ndũgũ ya wonjoria nĩ yendaga gũthiĩ ĩkũrĩtio kĩ kahora kahora. Rĩu ũkĩhũthĩra AI rĩ, ũmĩtukanĩtie na kĩndũ gĩtagwo digital marketing, nĩ ĩgũtũma gũthondeka ndũgũ yaku ya wonjoria. Tarĩria mũgũri na kiugo kĩmwe kana igĩrĩ, tondũ kũrĩ metigagĩra makaiga ndikũgũrĩra ng'enda-inĩ nĩ ngũtunywo. Mũgũri kũgũrĩra ng'enda-inĩ nĩ wega, no nĩ ũkwenda ũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa ũragũrĩra rĩ, rĩtwa rĩrĩa ehete harĩa rĩa kambuni rĩ, nĩrĩo kana tirĩo. Ũmũthĩ andũ nĩ marathiĩ makarejista marĩtwa matarĩ mao, makaiya marĩtwa ma kambuni, magoka kũhũra thũgũrĩ namo mtandao-inĩ. Nĩ wega gwĩthema ũguo. Na tũtikwamba gũkĩria hau kũringana na mahinda ũrĩa maratũtwara. Thĩa na hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Tũtirĩkanĩtie, tũrĩ o haha nĩgetha tũikare tũgĩkũnoraga. Kĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũgomo wa arutani a university kũingĩra kiumia gĩa kerĩ, arutani makiuga kũna matiehũndũka irathi nginya thirikari ĩrekererie kĩgĩna. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Maragwa gũtigwo na kĩgagayo thutha wa andũ erĩ a bamĩrĩ ĩyo gũtũngio ikuũ cia magigi. Tabarĩra-inĩ o ta ũkuo ũmũthĩ tũkũmũrĩka hathara ĩrĩa ĩrarehirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩroiraga icigo-inĩ nyingĩ mweri-inĩ ũyũ wa kenda. Macio na mangĩ maingĩ nĩ Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 mothe na Fidelis. Fidelis. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Arũme matikoragwo marĩ keen ta atumia igũrũ rĩa kĩrĩa kĩrehakwo. Nĩũĩ no ũgere mũndũ ngero ũngĩkorwo ũigaga indo ciaku ciĩ hamwe ciĩ ciothe. Mũthuri no oe kĩndũ gĩtarĩ gĩa kwĩhaka ũthiũ ehake nĩ amu we no maguta onire, kana ona mwana oke no indo ciaku na ambĩrĩrie gũkorwo akĩhaka. Angĩkorwo nĩ indo cia kwĩhakwo rĩ, reke cigwo handũ hacio na igakorwo ciandĩkĩtwo na marĩtwa manene nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa na nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ kũngĩhotekeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake Ũke ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire, na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno, na no nyende kũgarũrĩra. Ii, rĩu ngũthamĩra Sun King, kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena ngasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga, na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma sora mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Kwa makĩria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya ũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa 9 mwaka ũyũ, nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 ci cia claims. Gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit, ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line, nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance, o mũthenya wĩ mũgitĩre. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Najua nikiwa nawe Bwana nitasimama tena, hata nikilemewa wewe utanishika tena, hata vita inijie Bwana utanipigania, watesi wajipange Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa Christina Shusho arũrĩtagwo Shusha Nyavu. Shusha Nyavu. Ĩ bana. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo marĩ kũrĩa iria-inĩ na nĩ magĩte arĩa mangĩgĩtega, akĩmonia harĩa magũgĩikia neti ciao na magĩtaha thamaki ciarĩ nyingĩ mũno. Ĩ, nginya makiuga hau, "Eh, nĩ ciaigana. Ũguo. Eh, rĩu nĩ ũguo nĩ tũgũtua neti." Rĩu nawe wĩra mwathani akuonia harĩa ũgũikia neti onehu nĩgetha ũgakĩona kĩndũ. Niĩ rĩ, ngwaria na ithe witũ etĩkĩre tu gũkĩnyonia handũ ingĩikagia neti onehu, tondũ ti neti itaraikia. Neti nĩ ũraikia mũthuri. Reka nĩ kuma ci no ũhana o arutwo acio ũrĩa maikagia na kũu na matiũĩ nĩ ha. Ĩrauma ci. Onehu. Ngai witũ nĩ atuonie handũ tũngĩikia neti. Tushushe nyavu. Ĩ bwana. Rĩu tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ? Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tũhikie neti. Nĩ tũthiĩ rĩu tũgaikie neti na mũciĩ onehu tuone kana nĩ kũnyitia capa. Ae mũthikĩrĩrio gĩtigwo na wega, Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, nde wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twakena na twacokia ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega. Nĩ thaa 1 hwainĩ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ kũingĩra kiumia gĩa kerĩ, arutani makiuga kũna matihũndũka irathi nginyagia thirikari ĩrekererie mbeca. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Maragwa gũtigwo na kĩgagayo thutha wa andũ erĩ a bamĩrĩ ĩyo gũtũngio ikuũ cia magigi. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka hathara ĩrĩa ĩrarehirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraurire icigo-inĩ imwe mweri-inĩ ũyũ wa kenda. Shida ya Kenya sio Somalia National Army, shida ya Kenya sio Jubaland Forces. Hatupigane na Somalia National Army, hatupigane na Jubaland Forces. Shida yetu ni moja, ni Al-Shabaab. Ndĩreyũmia ona gũtuĩka niĩ ma niĩ ndinetĩkia ma Ngai nima ndĩrakora nĩ mami. Ona cũcũwe ũrĩa gatuĩtwo nake nĩ aroragirwo na araikio o ndemu o situation yote ĩrĩa ĩrarĩ ho harĩ mwana maragwa kaĩ ĩtuĩkĩte kĩ. Mbembe cianjĩrĩirie kũma o hingo ĩrĩa maĩ maingĩhire mũgũnda, ciroka ũguo ciũmĩte nginya mũico, rĩu ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩoerera. If you sympathize with the students, as we also do, pay us our 7.9 billion and also jumpstart negotiations for 2025-2029. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Mĩhang'o ya mathomo ma yunivasĩtĩ-inĩ ma mũingĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhotoma kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Nĩ thutha wa arutani a thukuru ici kuga matiĩtĩkĩra kũhũndũka nginyagia marĩhwo thirĩ wa mũigana wa ciringi birioni 7.9. Na ũmũthĩ arutani aya ngwatanĩro-inĩ na aruti wĩra angĩ nĩ marũrũnganire makĩhinyĩrĩria minista wa kĩgĩna na mũrunawe wa gĩthomo makinyanĩrie itanya rĩrĩ magithĩtie kĩane mĩkana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ minista wa gĩthomo Julius Migosi Igamba, makiuga ndĩkũmathingithia. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Nĩ arutani a mathukuru ma yunivasĩtĩ ma mũingĩ hamwe na aruti a wĩra a mathukuru macio marĩ mũgomo-inĩ magĩthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩmarĩha thirĩ wao wa ciringi birioni 7.9. Arutani aya mambĩrĩirie mũrũrũngano wao thukuru-inĩ wa yunivasĩtĩ wa Nairobi na gũcoka kwerekera nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a mathukuru ma university UASU Ndagĩtarĩ Constantine Wasonga mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria matigũcokereria wĩra nginyagia rĩrĩa mabataro mao megũkorwo makĩhingio. This is UASU that went on strike for 9 months. Sasa mimi nashangaa, only the seventh day na unalia. These are battle hardened generals and members. Pay if you want to shorten the strike, pay. Like the way you paid 2.73 billion. Pesa ikiingilia kwa account yetu tingling. Bank alert. We can reconsider. But before bank alert, prepare for a long strike. Oho Wasonga akĩũria minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba kwambĩrĩria mĩario na arutani aya nĩguo gwĩkĩranĩra ngirimiti ya CBA ya mwaka wa 2025 2029. If you sympathize with the students, as we also do, pay us our 7.9 billion and also jumpstart negotiations for 2025-2029. And this matter will end. But if you think you can threaten us, let the consequences be what they might. Thank you. Mũrũgamo o ta ũcio noguo ũrĩ na aruti a wĩra a mathukuru ma university kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao KUSU. We are tired of negotiating our CBAs outside the life. It is these late negotiations that give rise to huge arrears that then end up scaring the government. They must conclude that CBA. They must be able to register that CBA and finally implement. If they do that, we are more than willing to get back to class. Without that, tunarindima ngoma na ngoma iendelee. Nja wa mbunge arutani acio oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra a university mamũkĩrirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ Julius Meli, ũrĩa amerĩire ambunge nĩ megũkorwo magĩbuatĩrĩra marĩa makoretwo makĩendekithia na gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩhingio. The welfare of the teacher, the lecturer, the professor is paramount for the success of education. Yes. Be assured that the document is at the right place. Isn't it? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Thirikari Njũgũna. Nĩ yanĩrĩire kũng'ethanĩra na maobitha a mbũtũ ya borithi arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ na ungumania. Nĩ mĩbango ĩgũkuruhania honge ngũrani ta ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maobitha IPOA, na nĩ mwerekera ũkinyanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa maobitha honge-inĩ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Wajir, mũcemanio ũrĩa ũrehire hamwe atongoria anene honge-inĩ ici. Sam Njũgũna nĩ aratarĩria. Gũkinyĩria rĩu maabitha anana a borithi nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ, rĩrĩ ũtuĩria ũthiĩte na mbere na gũkinyanĩrio. Mũnene wa rũhonge rũrũ rwa borithi Douglas Kanja akiuga gũtirĩ oro wothe ũgũtigwo na thutha mĩto-inĩ ya gũtheria rũhonge rũrũ. On the matters of police officers turning into criminal activity, on a vehicle having been recovered and then stolen from a police station, we have already arrested eight police officers and investigations are ongoing. Na arĩ njĩra ya gũtheria rũhonge rũu, rĩu rũkuruhanĩtie rũhonge rwa kũrũa na ndamathia ya ngukumio bũrũri-inĩ EACC, rũkorwo rũgĩthũrima ũruti wĩra wa borithi na rũkorwo rũkĩneana mendekithia ma kũgacĩrithia ũruti waruo wa wĩra. I did invite EACC to review our systems, to look at our procedures, and if there are gaps that can be identified, the EACC assists us to look at the gaps and how best we can be able to manage or close those gaps. Nĩ uge ũheanirwo nĩ mũnene wa borithi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kĩũgitĩri kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte nĩ magacĩrithĩtie mbara ya kũrũa na itoi cia Al-Shabab gũkũ bũrũri-inĩ. Shida ya Kenya sio Somalia National Army, shida ya Kenya sio Jubaland Forces. Hatupigani na Somalia National Army, hatupigani na Jubaland Forces. Shida yetu ni moja, ni Al-Shabaab, and therefore let's not die. So Ndũgamano ya kĩũgitĩri na bũrũri wa Somalia, Murkomen akinyĩrĩirie ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ ndũthingithĩte, akĩnyũrũria ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro. Watu kwa Somalia wakiumia, hata wengine wanakimbizwa hospitali Mandera, na huwezi sema mwende mtibu ama ukufe kama usiingie hospitali. Hawa ni binadamu tu, hawa tuko na uhusiano nzuri. Hizo challenges sio vitu ya kwenda kufanyia siasa kwa rallies. Maya magĩthiĩ na mbere, minista ũyũ nĩ arutĩire mũkana arĩa othe makoretwo makĩhũra biacara cia Google oro ũndũ ũmwe na gũtheremia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũkiuma gũkũ Nairobi tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a tũmũrĩke ndeto cia kĩeha na Aikari a taũni ya Maragwa maikarĩte na kĩgagayo na ciũria nyingĩ cia nũ ũkoretwo akĩnyarira bamĩrĩ ĩmwe. Mĩeri 5 mĩthiru kairĩtu kao ka mĩaka 3 nĩ kanyitirwo kĩa hinya na gagĩcoka kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mbere ya mwĩrĩ wako gũikio ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa. Rĩu nake cũwe wa kana gaka nĩ akoretwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgaikio ndemu-inĩ ya Mariki o kũu mwena wa Maragwa. Kuma mũhuro wa kaunti ĩyo ya Murang'a, Joseph Wachira na ici cia kĩeha. Siwezi imagine kulingana na zile mambo aki tulikuwa tumeongea na mama yangu. Njeri wa Wamaitha nĩ mũtumia mũmaku amuona atahonetie kĩronda kĩa ngoro mĩeri 5 mĩthiru rĩrĩa mwarĩ wake akorirwo oragĩtwo na agateo ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa. Rĩu nake nyina nĩ oragĩtwo na kũrĩa nake arateirwo ndemu-inĩ ya Marĩkio gũkũ Maragwa. Mbango ndiĩ kana nĩ 2 kana 3 akoragwo nacio guoko cia plastic. Alikuwa na Cutex, ndiramera yeye alikuwa na Cutex kwa mguu ya kalagani, ndiramera ready. Oje basi wacha tukushike uende umuone. Ni maranyitire na ndireyumia na gutuika ni ma ni ndinetikia mangai. Ni madirakora ni mami. Ni anyua ndawa cia kiongo. Nĩ thĩna wa meciria. Ngĩthiĩ gũcũthia ndĩrona ona gĩtambaya kĩa mami. Mwangi nĩ mũriũ wa Wamaitha akiuga arĩ ona ruo rũnene gũkũ aikari magĩtarĩria ũrĩa kũgĩte na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa gũkorwo maĩ-inĩ ũrahanaga white na haha ũguo thĩinĩ ũguo ndiramenya kana nĩ nyamũ cia rũĩ kana nĩ thamaki kana nĩ indo ciramũrĩarĩte marũmĩte gũkũ niĩ ndinahota kũrora handũ hake. Tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ gũgũkinya handũ ĩ tuone ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa Maragwa ĩ nĩ tondũ ona waga kũragwo nĩ ũgũtemwo, waga gũtemwo ũkahũrwo, waga kũhũrwo ũgekwo ũndũ ũngĩ. Ona cũcũwe ũrĩa gatuĩtwo nake nĩ aroragirwo na araikio o ndemu o situation yote ĩrĩa ĩrarĩ ho harĩ mwana. Maragwa kaĩ tuĩkĩte kĩ? Nĩ tũrenda kĩhoto na kĩhoto kũrĩ atumia, kũrĩ ciana citũ, tondũ na tũtiũĩ tũrarerera ciana citũ kũ. Na rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno makĩrĩrĩra keheri-inĩ ka ndemu ĩno ya Marĩki marahoya mangĩkorwo mahĩtĩirie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ruo na bamĩrĩ ĩno etĩkĩre maranĩrie nĩguo ngero ici cikinye mũthia. Tũngiuga angĩkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ngiraji na ithuĩ ma oke auge ma oke auge thĩna nĩ kĩ tumenye harĩa tũkwanjia tondũ nĩ ma nĩ haritũ, nĩ kũritũ mũno. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩrĩa tũkũrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mbura nene ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura mweri-inĩ ũyũ wa 9 nĩ ĩracũngĩrĩire hathara nene kũrĩ arĩmi icigo-inĩ imwe thutha wa irio gũthũkĩra mĩgũnda na kũmwe gwa kũrĩa kũrahutirio nĩ kaunti ta Nyandarua na Nakuru. Kũngĩ ta mwena wa Kĩhoto, Naivasha na Ngorika gĩcagi, mwaraho wa maĩ ũgĩcũngĩrĩra ũgwati wa mĩrimũ yumanĩte na maĩ ma gĩko. Na mbura ĩno nene mweri-inĩ wa 9 ti ya mũtugo ĩkĩrĩkana ĩraura kumana na mogarũrũku ma rĩera kuona tiguo yauraga mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Nĩ Simon Ngure ũrĩ na riboti ĩno. Ona gũtuĩka mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura na kũngĩ ĩkerĩgĩrĩrwo kura ndiuraga ihinda ta rĩrĩ o ta mũtugo, kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kũmwe yanjĩrĩirie gũcũngĩrĩra hathara nene makĩria ya barabara gũthũka o hamwe na mĩmera kumana na mwaraho hamwe na mbaa ĩrĩa ĩgũaga mathaa-inĩ ma kĩroko kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Rĩu maĩ maya nginya mena mũrimũ, cioro nĩ ciaihũrire, maĩ ma marima marĩa tũnyuaga nĩ maihũrire, twĩna mathĩna maingĩ. Mbembe cianjĩrĩirie kũma o hingo ĩrĩa maĩ maingĩhire mũgũnda, ciroka ũguo ciũmĩte nginya mũico. Rĩu ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩoerera. O tiga rũhonge rwa ũrĩmi rũhutagio nĩ thĩna ta ũyũ, mĩrimũ yumanĩte na heho na ũhũthĩri wa maĩ marĩ na gĩko nĩ ĩtumũkaga na kũrehe ũgwati. Ica ikuhĩ aikari a Ngorika gĩcagi na rĩu Kĩhoto Naivasha makĩng'etherwo nĩ ũgwati ta ũcio. Twarwara korera rĩ tũkũrwaria andũ othe gũkũ tondũ niĩ ndingĩnyitwo nĩ bata wa gũthiĩ kahinda njage gũthiĩ kahinda handũ harĩa hakuhĩrĩirie niĩ. Kuma gavana gũkũ gwitũ mwĩkaga kambĩini na mbura mũkaga mwĩigĩrĩire iburi, koguo ona tũkĩmũthura nĩ mũmenyaga mathĩna ma gũkũ. Gũkũ gwitũ drainage nĩcio mũtiganĩirie drainage ciothe, drainage monagĩrĩria mĩciĩ ya andũ. Ona kũhana ũguo, rũhonge rwa mũtharaba mũtune o hamwe na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ rũkoragwo na motaro kũrĩ mũingĩ megiĩ njĩra cia kwĩgitĩra na mogwati, ona gũtuĩka ũthingatithia wamo nĩguo ũkoragwo ũtagwĩkĩrĩrwo. It's just a matter of us looking at How best can we educate the community to mitigate the effect? Mĩrimũ ĩno nĩ ta mĩrimũ ya flu, nĩ mĩrimũ ta mũrimũ wa asthma. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ thirikari cia matũra ona thirikari nene kuonekane ũrĩa ciĩharĩirie hĩndĩ ĩno ya mbura ya mweri wa 9 nginya wa 10. I'd like to say in the current financial year, the minister has set aside 40 million for disaster and emergency response. And this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka makĩria macũngĩrĩra ma mbura ĩyo. Nĩ ngũririkana tũkĩaria ciĩgiĩ riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kĩndũ ta ciumia 3 thiru, na rũrĩa rwaugĩte mbura ya mweri wa 10 nĩ kũnyiha. Mwanjĩrire ona rĩu mũtietereire ũguo mũkĩnjĩra hĩndĩ ĩno ya mweri wa 9 kĩambĩrĩria nĩ kwaura mũno mũno matũũra-inĩ, na nĩ mbura arĩmi amwe marakiuga nĩ ĩrareheire irio mĩrimũ, iria ingĩ irabutha, imwe okorwo nĩ ta minji itinakorwo ikĩihũria wega, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha tũmenye hihi mbura ĩyo nĩkĩte kiumia kĩmwe ũguo nĩ mbura ĩyo kũndũ kũingĩ nĩ ndĩraigua nĩkĩte, no nĩ tũkwenda kũmenya ĩrakũhutirie na njĩra ĩrĩkũ, na ningĩ meharĩrĩria maku nĩ ũndũ wa mbura ya mweri wa 10 ĩrĩa twerirwo ndĩgũkorwo ĩ nene, no nyende kũmenya onamo nĩ marĩkũ. Tutigane na icio rĩu tũthiĩ kũrĩa Naikuru, na aciari itũũra-inĩ rĩa Mwarĩ Kisii nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri nĩ macakaĩte kumana na kũmomorwo kwa irathi 2 mũgũnda-inĩ wa thukuru wa mũingĩ iria mareyakagĩra. Irathi ici imomoretwo kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na andũ marekwo kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru. Aikari maugĩte mũgũnda ũyũ wa ĩka 11 ũbatiĩ gwakwo thukuru ya mũingĩ, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ thirikari ndĩigana gwaka kĩrathi ona kĩmwe, ndeto ĩrĩa rĩu ĩgucĩrĩirie andũ kĩũmbe gwĩtahĩra mũgũnda ũyũ. Robert Wamaina nĩ arahinya ici. Mũgũnda-inĩ wa ĩka 11.5 itũũra-inĩ rĩa Mwarĩ Kisii nĩkuo kũraire kũrĩ kĩharo kĩa batoni ya nyanake iria irahũthĩrirwo kũmomora irathi 2 iria aciari aya maronganĩtie mbeca kwĩyakĩra. Aikari a itũũra rĩrĩ makĩroka gũkora ũmũthĩ mahiga maharaganĩtio na mwako wao ũgacoka noti. Thĩinĩ wa mapu ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩronania nĩ mũgũnda wa primary school na twĩna nginyagia green card. Twĩ haha nĩ tondũ he kĩrathi tũrakoretwo tũkĩrutĩra mĩhuko-inĩ itũ, kĩrathi kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra every Saturday nĩ kĩmomore. Rũcinĩ ndingĩthiĩ wĩra mathaa marĩa njagĩrĩirwo nĩ tondũ no nginya ndware ciana ciakwa thukuru. Barabara ĩyo mwokĩra ũngĩrora both side nĩ gĩthaka, koguo twĩna ruo. Kĩrathi kĩrĩa tũrambĩrĩirie kwĩrutĩra mbeca citũ ithuĩ twĩ ta aciari twakĩre ciana citũ nĩgetha itige gũteceka, agoka agetha andũ a kũmomora. It is very painful. Ndĩ cũcũ wa ciana rĩrĩa ndĩrona hitiu cithiũrũrũkaga kũndũ gũkũ, tũreciragia cukuru ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere nĩgetha ciana cia natharĩ ithomere kũndũ gũkũ itigage gũthiĩ, ciana itigagwo barabara-inĩ nĩ ngari. Nĩ ũmomori ũrahanĩka rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio makiuga mwaka-inĩ wa 2015 thutha wa gwaka irathi cia mbaũ onacio ciacokire kũmomorwo, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ciana ciao ikiumagara kũraya na mũciĩ gũthiĩ gwetha thukuru. Gũkũ tũtirĩ cukuru ĩngĩ tũngiuga atĩ ciana citũ no tũtware cukuru ĩrĩa kana ĩrĩa, twĩcaraundĩtwo nĩ nyamũ. Kwĩna game park mwena ũyũ na kwĩna game park ya Ndaramia mwena ũrĩa, na nĩ kumaga hiti nĩ ciumaga, mbogo nĩ ciumaga. Nĩ twehoya Susan Kĩhĩka harĩa ũrĩ, ingĩra Mwarĩ Kisii ũmenye. Thirikari tũrahoya ithuĩ, tũtirahoya maũndũ mangĩ, thirikari ĩtũteithĩrĩrie moke maingĩre ground mone kĩrĩa tũrauga, document ciĩho nĩgetha mũgũnda ũyũ tũtindaga tũkĩhenio wĩna cira o twaka thukuru ĩkamomorwo. Thukuru ya mbere twakire 2015 ĩgĩcoka ĩroka ĩramomorwo. Tũrarũgamia kĩrathi wega mũno na kĩrenderea, tũracoka tũrakora nĩ kĩmomore na nĩ kĩrathi tũkoretwo tũkĩcoka mĩhuko itũ. Mũhingĩ ũyũ rĩu ũrĩ na rĩtana kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kĩhĩka kũingĩrĩra na gwaka irathi cia thirikari nĩguo kũmahatũra moko-inĩ ma etahĩri arĩa makoretwo manyitĩte gũkũra kwa mũgũnda ũyũ mĩgwate. Martha Wangari tondũ nĩwe MP witũ wa gũkũ wa Girigiri constituency aingĩrĩre ũhoro ũyũ atũhote gũtindĩka. Wangari nĩ twakũhũrĩire kura Wangari Martha, na nginya ndũmenyaga gũkũ gwitũ kũhana atĩa. Tũrathĩnĩka tũkĩruta mbeca citũ, mbeca cia cukuru ciĩkuo, tũrutage mbeca citũ cia gwaka cukuru. Hiyo ni uchungu sana, tunashangaa mbunge gani mwenye ushughuliki na sisi. Amwe nĩ tũramamenya na marĩtwa na nĩ tũĩ nginya kwao, ũguo thirikari ĩngĩtĩkĩra ĩũke ĩtũteithĩrĩrie nĩ tũkũmarutĩra na nĩgetha itũra ritũ rĩthiĩ na mbere. Ciana citũ nĩiraceceka mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Mwarĩ Kisii gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũingĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ ũkaĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca na mĩrigo ya mathirĩ. Mwena wa Gatũndũ ya mũhuro arĩa twaranĩirie nao marauga mĩonere ya mbeca rĩu nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkundera ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra. Maugĩte ona ciĩbarũa iria makoragwo mahocetie mwĩhoko harĩ cio Rĩu itikoretwo na umithio. Gũkĩrĩ ũguo, marathingata thirikari kũnina mĩhĩnga ya mbeca cia gĩthomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo, makiuga ciana ciaremwo nĩ gũthoma rũciũ rwao rwaya gũkorwo hatĩka-inĩ. Niĩ na ndirĩ ndona bũrũri ũkinyĩte tũkinyĩte kuma rĩrĩa ndarutire kwĩmenya. So far bũrũri ndũrathiĩ wega ona hanini, tondũ ingĩrora na hau thutha, niĩ ndarĩ mũndũ warĩa mawĩra makwa, nĩ ndataga gũthũkũma hĩndĩ ĩyo ndathũkũmaga biũ. Ona ũngĩanjitirie ngiri ta 200, ndiathiaga bengi, ndacokaga nyũmba ngaruta mbia icio kũu. No ũmũthĩ ũyũ gwĩtĩkie bũrũri nĩ mũũru, kinya mbeca cia kũrĩa nyũmba tu no bahati ciene nĩ Ngai okire. Rĩu mawĩra gũtirĩ, then wathiĩ gwĩ itonga tonga, yes, nĩ cienda kũrutĩrwo wĩra no itirĩ mbeca. Ta rĩu ndĩrakwĩra, ciana cukuru cukuru, ongorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrehete thĩna makĩria thĩinĩ wa Kenya nĩ school fees. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Kĩnyanjui kana nyina wa Ruto. Njuge kũringana na ũrĩa rĩu kũrĩ rĩ, nĩndĩraigua atumia aingĩ mũno magĩkaya no ũndũ wa mathĩna. Rĩu nĩ thiaga kũngĩ ciama, rĩngĩ nĩ ngũthiĩ kũmandĩkĩra ndĩ mũnene wao ciama-inĩ, no nĩ ũrakora atumia aingĩ nĩ marakua mbia kũu ciama-inĩ na makaremwo nĩ gũcokia, na ti kwenda, nĩ mathĩna, tondũ mũtumia harĩa athiaga kĩbarũa, mũndũ ũcio mwandĩkaga ndakĩhota kũmwandĩka, tondũ wa mbere nake ndarĩ na mbia cia kũmũhe. Ũcio ũngĩ nake agathiĩ rĩngĩ agakua kĩama gĩkĩ mbia nĩgetha arĩhe kĩrĩa, ndagĩka ya mũthia agĩkora ona nĩ ciana ciake arateca. Koguo mũndũ arathiĩ okorwo nĩ mũtumia, ũgakora ciana nĩ irararĩra, ingĩ nĩ iratindĩra, tondũ mũtumia ũrĩa aigĩte gaciringi karĩa arĩhe thirĩ na kũu nĩ kũrarema. Na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgĩte na macini makĩria cia gũteithĩrĩria gũthambia arwaru a higo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya Referral. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo George Kariuki augĩte macini ici njerũ na cia kĩrĩu nĩ igũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra arwaru arĩa makoretwo makĩhoka macini cia tene. Macini inya nĩcio itanyĩtwo kũgathĩkwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Macini tũnyitĩte macini inya iria tũgĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na icio ingĩ ithathatũ njĩra-inĩ ĩgĩũka. Nĩ kuga nguga rĩu patients aitũ kana arĩa tũrigitaga thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ũhoro ũkoniĩ mbigo na gũthambia thakame ya mwĩrĩ, nĩ atĩ nĩ macokererie na nĩ mwakĩona mekuo already, na macini icio rĩu nĩ ciumĩte session 20. Na hau niho tũkwamba gũkinyia mohoro maitũ, ĩndĩ no tũkũigua mohoro makĩria thĩinĩ wa ndeto kĩmũrutio. Twambe tũhungure matũũra-inĩ tũkĩnyitania na andĩki aitũ a mohoro, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio, tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrwo ũrĩa kaunti ya Nairobi gũikaire. Matereba hamwe na makanga thitĩnji-inĩ ya BP Kawangware nĩ manegenete nĩ ũndũ wa kwagagio mahinda kwa mahinda nĩ mbũtũ cia maabitha a traffic, nĩ kĩrĩa maugĩte makoretwo makĩiga mĩgĩka barabara-inĩ itiganĩte marĩ na muoroto wa kũmetia mbeca. Rĩu makĩenda ministry ya ũkui kũrora ũhoro ũcio na njĩra ĩgwete. No ũthiĩ ũguo barabara wone mũthii akũrũgamia handũ ta harĩa ũguo, handũ atabatiĩ kũrũgama, ũbindaga ũkegemia ngari, nayo thigari rĩ moka magatũnyita. Nĩ ingĩhoya nginya thigari onacio cigatũ understandaga maũndũ mangĩ twĩkaga, toguo matũnyitaga magatũrĩa mbeca, ona ithuĩ tũkaheo kanya. Andũ aya aingĩ maigĩtwo barabara makũrĩaga mbeca rĩ, twĩrwo makoragwo marĩa kĩ. Thigari nĩ cingĩhĩte mũno gũkũ barabara-inĩ, ũgakora abiria nĩ aũka ngari-inĩ na uge nĩ ate kĩndũ. Ũkorora mũngĩthi borithi, mũthigari augaga customer is always right. Ndeto kĩmũrutio kuma Kawangware kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu kaunti, twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a Karĩmĩnũ Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ marathingata thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmarĩha mbeca ciao nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ndaiguire mũthenya ũngĩ CC akiuga mbia cia Karĩmĩnũ nĩ ndute. Kaĩ cikĩrutĩtwo ikaigwo ha? Mbia cia Karĩmĩnũ irutĩtwo ikaigwo kũ? Mbia cia Karĩmĩnũ cibatiĩ gũkorwo irutĩtwo igathiĩ mĩhuko ya andũ arĩa mena thĩna wa Karĩmĩnũ. Maugĩte matũire na ciagago nginyagia ng'aragu amu matirĩ gwa kũrĩma thutha wa mĩgũnda yao kũhobanĩrio nĩ maĩ. Tondũ mana kĩhoto tũhane ta tũtarĩ ciana, twĩ ciana cia ngoriai kana ciana cia ndigwa itarĩ nyina na maithe. Tondũ mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, mĩgũnda-inĩ itũ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndirĩ handũ ingĩrĩma. Cai rĩ, nĩ watuĩkire rĩu nĩ ũratuo kamwe kamwe. Ingĩgakinyia kiro 10 rĩ, ona mwana ndirona ingĩthũkũmĩra mbeca cigana. Tondũ mũthenya ũmwe kuma rũcinĩ ndĩratua kiro 5 kana kiro 6, icio nĩcio iranyandĩka. No ngĩgĩtara mbeca iria ndĩrarĩhwo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ona itingĩhũnia mwana. Ndĩratinda ngĩhoya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ndeto kĩmũrutio kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Arĩmi a mũcere thĩinĩ wa skimu ya ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea no mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ wagi wa maĩ. Ũngĩrora harĩa tũrũgamĩte thĩ tũrũgamĩte maĩ katha-inĩ, na ũngĩrora o mũndũ ena iratũ. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũrũgamĩte maĩ-inĩ gũkũ maeka-inĩ thĩinĩ nĩ gũkorwo maeka ma nĩ twagĩte maĩ ma kũrĩma mũcere. Mũcere nĩ kũma ũroma. Gĩtũmi nĩ gũkorwo maĩ marĩa twĩ namo marĩa tũraheo thĩinĩ wa Mwea ma kũrĩma matiraigana. Ona thengia rũhonge rwa ũgai wa maĩ thĩinĩ wa skimu ĩno ya Mwea kuga no ũrathiĩ na mbere na kũgaya maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, angĩ marauga marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa maeka aya marĩ na iratũ, gũkĩririkanagwo atĩ vau kabere kũrakoragwo na ndaka. Ngĩaria aba ngĩaria nĩ kũrakara ndakarĩte mũno tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi wa Mwea na kũrĩa nũngamĩte nĩ gwakwa. Mahinda me hau thutha ndĩrokaga ngaruta iratũ ona nguo ngaiga barĩa ũguo. Rĩu thaa ici ndĩroka ona nyumĩte kanitha ũguo mũranyona ngoka mũgũnda-inĩ gwakwa mũramũrĩka aba ũguo. Nĩnjũĩ no mũrigo mũcine nĩ gũcina ndĩracinĩte, ti gũcina ndĩracinĩte. Ũyũ na mũcere ũmĩte na nginya mũcere barĩa nũmĩte haha ũguo 150 nĩ thiu. Thaa ici mũcere nĩ mumu, koguo nĩ ta 150 ndumagaria ũguo. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa skimu na ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia wĩici wa mahiũ mwena wa Mudi Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ o hamwe na atongoria nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahĩtana na ũmaramari ũcio. Mũtumia nĩ athecangirwo na tũhiũ na kaunti, mũtumia nĩ akuire na ũrathikĩrĩria challenges tondũ tũgeretie kũbuata ũgeria gũtũtindĩkĩra na nĩgetha tũgĩe okorwo nĩ thigari citũ gũkũ magĩe na ngari 2 kana 3 nĩgetha mahotage gũthiũrũrũka magatũtungatĩra. Ũhoro wa insecurity ũcio nĩ ndaũnyita biũ, na arĩa marĩrĩirwo ng'ombe ciao poleni sana. Nĩ ũhoro wa ngari cia borithi, na ngiuga no mũhaka tũheo ngari cia borithi kũndũ gũkũ nĩgetha ikoragwo igĩka monitoring mũthenya na ũtukũ. Nayo administration itũ ng'ombe kana mbũri kana indo ciothe gũtransport ũtukũ, ũhoro ũcio nĩ tũkũregana naguo. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana na tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Rĩu cihandĩte thaa 1 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 25. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ũnjĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũkĩrika kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ na nĩgetha tũkĩmũrĩke merĩ matatũ. Na ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu haha ndĩrona ta thĩ tarĩ igĩrĩ tondũ mũraria ũhoro wa mbura. Ndamenya kũndũ ta gũkũ Nairobi ona ndiũĩ twĩrĩga mbura rĩ, na noguo mwanjĩrire ciumia ta 3 thiru hĩndĩ twaragia ũhoro wa riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ĩrĩa yakorirwo ĩkiuga mweri ũyũ tũraingĩra wa 10 mbura ĩrĩa yuraga ya mweri wa 10 nĩ ũkorwo ĩ ngunderu mũno makĩria. Rĩu mũkĩnjĩra tiga kwaria ũhoro wayo ya mweri wa 10, thaa ici kũraura piũ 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 kũndũ ta Moro. Ona mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Kim Joel anjĩra kũu ona hĩndĩ ndamũhũragĩra akanjĩra gũkũ tũtirauma nyũmba nĩ mbura. Kũndũ ta Nyandarua nĩtwaigua nginya riboti-inĩ ya Simon Ngure agĩtwĩra nginya gwĩ kũndũ andũ marahĩirwo nĩ maĩ, ũndũ maragĩtigĩra nginya mĩrimũ ya ĩrĩa ĩgĩtambagio nĩ maĩ gũkorwo marerete. Kũndũ ta Kĩhoto gũkũ Naivasha nĩ twĩraga kũigua riboti ya Anne Ngigĩ agĩtwĩra ona kũu rĩu nĩ gũthũkanĩte biũ nĩ ũndũ wa maĩ kwaraha. Na kaĩ ngagĩciria icigo hihi iria cirakiuraga cikĩrĩ o nyingaingĩ, na no nyende kũmenya kana kwanyu kuo nĩ kũrauraga ĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa ũreyumĩria mũno mũno makĩria nĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, tondũ kaingĩ mweri-inĩ ũyũ wa 9 onokorwo nĩ kwahutagio kabura ũguo karĩ kanini, tondũ nĩ ihinda rĩrĩa andũ aingĩ mĩmera ĩrĩa irio iria irarĩ mĩgũnda-inĩ citirabataraga mbura nene, na nĩkĩo mahinda ta maya ũngĩthikĩrĩria arĩmi aingĩ nĩ marakaya tondũ marauga okorwo nĩ ta waru, waru ĩthiaga na stages, he harĩa yendaga mbura nene, he harĩa ĩtendaga mbura nene, na ta rĩu ĩrakinyĩte handũ ĩtarabatara mbura nene. Noguo wathikĩrĩria aingĩ makauga nyingĩ ciacio nĩ irakorirwo ikĩnyitwo nĩ mĩrimũ ya heho, okorwo nĩ ta minji amwe makauga itinaihũria, irio imwe irabuthĩra mĩgũnda, irio ta mboga. Na irio ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno mũno makĩria. Na ataaramu marauga kuona mweri ũyũ wa kenda nĩguo ũkoragwo ũhana ta mweri ũrĩa wĩ gatagatĩ thutha wa mbura ya mweri wa gatatũ nginya wa 10 rĩrĩa andũ mahandaga, mweri ũyũ rĩu andũ magoka magethete meharĩrĩria-inĩ ma mbura ya mweri wa 10, ningĩ macoke kũwahanda rĩngĩ. No rĩu mweri ũyũ ningĩ ũrahana tarĩ guo wa mbura nene, na nĩwaigua mweri ũyũ wa 10 rĩrĩa ningĩ tũratanyaga mbura twĩrĩtwo ndĩgũkorwo ĩ nyingĩ. Ũguo na njĩra nguhĩ makauga ũhoro wa ũcenjia wa rĩera wĩ haha na ithuĩ, na no nginya tũikare tũkĩmenyaga ũrĩa tũgũtwarana naguo. Ũhoro tũtindaga tũkiuga wa gũcenjia methodi citũ cia mĩrĩmĩre, ona irio iria tũhandaga, na gũkorwo tũkĩhoya motaro ona mũno makĩria kuma kũrĩ ataaramu, na nĩgetha tũtikae gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio ta ndũmĩrĩri imwe ndakorwo ngĩona haha mũndũ aranjĩra irio ciothe irathũkĩire mĩgũnda-inĩ, noguo rĩu no macokire kũhanda rĩngĩ. Na ĩyo nĩyo ndeto ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda twaranĩrie na mũtaaramu tondũ nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ kũndũ kũingĩ mbura nĩ ĩrakĩte kiumia kĩmwe ũguo kĩhĩtũku, no ndona andũ maranjĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũraria mbura no ĩraura kwao. Ũguo tũkinyĩte handũ rĩera ndũngĩhota kũrĩratha kana kũrĩ predict ũguo atĩ na njĩra nginyanĩru, tondũ nĩ rĩrathiĩ rĩcenjetie mũno mũno makĩria. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũtaaramu witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ egũtũhe mataro marĩa arĩmi mangĩhota gũkĩrũmĩrĩra, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩgũnda yao rĩrĩa kwĩna hihi ũingĩ wa mbura, rĩrĩa ningĩ riũa rĩakorwo rĩkĩara ihinda iraihu gũkĩra ũrĩa rĩratanyĩtwo, hihi nĩ ta mĩmera ĩrĩkũ mangĩhĩmbĩria, na nĩguo magagĩkorwo magĩthemana na ng'aragu, na tũgagĩtigĩrĩra atĩ bũrũri witũ ũrĩ na bũthi wa irio. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa kũrĩria andũ nyua acegera njĩra mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kura nĩ yathũkangire mĩgũnda-inĩ ya kĩanda, na rĩu arĩmi no macokire kũhanda rĩngĩ. Nake mzee Mwangi Njogo wa Tetũ Nyĩrĩ, by the way mzae, nĩ ndĩratanya nĩ tũkonana mũthenya wa Friday twathiĩ ũtaũku matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Tetũ, na nĩ ndĩrehoka rĩu nĩ tũgagĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ. Mzee Mwangi Njogo wa Tetũ Nyĩrĩ aranjĩra heko kwa Red Cross Society nĩ kwĩrutĩra hĩndĩ ya ũgwati wa maĩ woneka. Nĩ rũhonge rũkoragwo rũgĩkĩruta wĩra rwa gũthaitĩra mogwati, na nĩ magĩkoretwo itemi-inĩ rĩa mbere gũtigĩrĩra ta rĩu andũ arĩa mahobanĩrio nĩ kĩguũ ta acio tũiguĩte mwena wa nakũrĩa Kĩhoto, nĩ magĩkorwo magĩkĩheo ũteithio wa ihinda. Mbura nene ĩrĩa ĩraurĩte nĩ ĩrarehire hathara nene, tondũ ona gwitũ twerekeire kũhũta, ona ũmũthĩ nĩ yaura mũno, no Ngai nĩ atũteithĩrĩrie tondũ tũtigĩtie hanini twarehe nĩ ng'aragu. Ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Gwitũ Mũrang'a mbura ndĩnakinya, no nĩ tũrebangĩte o ũrĩa kwagĩrĩire na gũtega maĩ ma mahanda na mahanda. Nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studio, nĩ ngatho mũno Mwangi. Ehe, wĩ mwega Fidelis, ngagĩra mũno. Mbura nĩ ĩrandwarire hathara ya kũmunya waru na mboco. Pole sana to W kuma kĩrĩa watuka kũrĩa Kieni West, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njoroge Mtetezi ekia mũtũgũ, mwaka ũyũ wothe kũroneka ta gũkoretwo na thĩna wa climate change. Mandakwĩra rĩera rĩrathiĩ rĩgacenga, andũ matanyĩte nĩ hĩndĩ ya mahanda mbura ĩgakundera, matanyĩte nĩ hĩndĩ ya magetha mbura ĩkawaitĩka. Hapa Mĩrangi-inĩ Nyandarua mvua ni kubwa to mũthĩ yaura ya mũthanga. Mbura ĩragwo ya mũthanga kana nĩ ya kĩrĩa yaingĩha nginya thaa thaa nginya thaa ici nĩ yambĩrĩirie thaa 9. Okay, gwitũ Mũrang'a mbura ndĩnakinya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩarũtara. Thirikari ĩkahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩigagwo gĩa gũthondeka mĩtaro ya gũte kĩguũ mbere ya kura. Nĩ ngatho Mũthũi wa Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Okay, rĩu rĩ njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Molo, tũnyitanĩre na Joeli. Joeli anjĩraga kũu nderĩga kũruta kobo nĩ mbura ũrĩa ĩ nene. Tumenye hihi ĩrahutirie arĩmi na njĩra ĩrĩkũ. Moro nĩ kũmwe gwa kũrĩa twĩhokaga mũno mũno irio na mangĩtuĩka nĩ mahatĩrĩrĩka ona ithuĩ tũkamenya no tũkũhũta. Ũguo reke tũmenye hihi arĩmi kana nĩ marahutirio nĩ mbura ĩyo kana nĩ marahotire gwĩbanga na gwĩtiria marũrũ mayo. Karibu sana Joeli, na ũtũmenyithanie na arĩmi acio. Nĩ ngatho Fidelis wa Ng'ang'a, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩmwe ya bũrũri mũno mweri-inĩ ũyũ wa kenda. Na reke tũigue arĩmi hihi nĩ marerĩgagĩrĩraga mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkiura na ĩmahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ. Ĩndĩ mbere ya macio ngwenda kũmũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku korwo mũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo David Theuri wa Njũgũna na nyumĩte gũkũ Moro, itũra rĩtagwo Kiambu. Na niĩ njĩtagwo Peter Kamau kana wa Mĩnĩti, ndĩ mũrĩmi gũkũ Moro. Nĩ ngatho. Na tũkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi mbura ĩno ĩraurire mweri ũyũ wa kenda kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mweri ũyũ wa kenda nĩ mũhutĩtie mũrĩ na ũrĩmi? Nĩ mũrona ta ĩkoretwo ĩgĩtũma mũkorwo mũgĩcerithĩria maũndũ mamwe? Kaingĩ mbura tũkoragwo tũkĩ expect mweri wa mũgwanja wenana ĩgakorwo ĩgĩkĩa, no mweri wa kenda tũtikoragwo twĩrĩgĩrĩire mbura nene toguo ĩranenehire, ona ĩninĩte o ta thikũ cigana ona kuma yakĩa na ti gũkĩa biũ no ĩrĩ o kuo. Tũtikoragwo twetereire mbura nene mweri wa kenda. Nĩguo tũtikoragwo twetereire mbura mweri ũyũ, no rĩu nĩ tũrona ta ĩrokire off season na nĩ twathiriĩte mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Na tũrĩ hau ha kũhutio nĩ mbura ĩno, nĩ mĩmera ĩrĩkũ yanyu mũronire yakorwo ĩgĩthũkangio nĩ mbura ĩno? Gũkũ area ĩno mũno mũno nĩ tũrĩmaga waru, na waru rĩrĩ ciroka kũ flower nĩ ciendaga mbura ĩnyihe nĩgetha ndĩkae kũhĩa kana ndĩkae gũkorwo na late na early blight, no rĩu nĩ ĩratũ affectire mũno late na early blight. Nĩ tũrĩmaga mboga mũno gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro, na kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ ho mũno itinoka wega tondũ maĩ nĩ maragiririe cithiĩ na mbere, koguo nĩ iraffectirwo mũno. Ona akorwo nĩ indo ingĩ ta minji nacio igakorwo nĩ itinaihũria irahana tũnyũi, ona itira andũ matinarĩa ona matinagetha rita rĩrĩ. Na hihi rĩ nĩ mũrona ta kũingĩhĩte mĩrimũ ya mĩmera mĩgũnda-inĩ oro ũndũ ũmwe na tũtambi nĩ ũndũ wa kumana na wĩigũ ũrĩa wĩ mĩgũnda-inĩ? Ĩĩ nĩ kũingĩhĩte mĩrimũ ĩyo tondũ rĩrĩa kwagĩa na ũhoro ũcio wa maĩ gũkorwo me maingĩ, o toguo ngũtarĩirie kĩndũ ta waru na minji nĩ ikoragwo na blight, na akorwo nĩ minji nacio nĩ ikoragwo na mũrimũ ũcio twĩtaga powdery mildew. O ũguo kũrerwo minji waru nĩ affectagwo nĩ mbura nene nĩ tondũ heho yaingĩha nĩ cicinaga, na kaingĩ kaingĩ rĩrĩa tũkuga ũguo tũrauga atĩ ona twageria kũhũra ndawa itirĩ ũndũ ingĩtũteithia, na kaingĩ tũgagĩthiĩ ataros ona mboga icio ũgakora nĩ ciahĩa ciothe nĩ ũndũ wa heho ĩyo, na tũtambi tũkaingĩha mũno tondũ nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũgĩciarana hĩndĩ ya mbura. Na hihi mwakorwo mwatarĩria nĩ hĩndĩ mũrahandĩte kabici na nyingĩ nĩ irathũkirio nĩ maĩ, rĩu nĩ ikinya rĩrĩkũ mũkuoya? Nĩ gũcicokia rĩngĩ kana mũkũreka iria ciratigarire igĩkũre? Rĩu kaingĩ kaingĩ no tũcenjirie tondũ ndũgeterera mboga igĩrĩ ithatũ ikũre mũgũnda, rĩu tũgerie gũgĩcokia waru tondũ nayo kabici handũ ĩrarĩ ndĩngĩhota gũcoka. Ĩĩ noguo tũngĩka, no tũcenjirie kĩrĩa tũrahandĩte tũhande kĩndũ kĩngĩ, na rĩu ũguo nĩ ũgũtũtwarĩrĩria hathara tondũ rĩu kĩu nĩ kũra gĩkũra. Na mbura ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtũma mũkorwo mũgĩcerithĩria mĩhang'o ĩmwe ya ũrĩmi wanyu ta hihi kũhũra ndawa, kũrĩmĩra na amwe gũkĩgetha? Mũno mũno nĩ tũracereirwo nĩ kũgetha arĩa ciao irakũrĩte, no andũ aingĩ matingĩragethire tondũ nĩ iraheire kana irathũka tondũ warĩ blight nĩ ĩrokire, okorwo nĩ waru irahĩa njũgũ iraga, ona mboga icio tũkauga maĩ gũtirĩ, koguo ona nĩ ĩratũcerithia nĩ ĩratũhĩngĩcire maũndũ-inĩ maingĩ mũno especially ona wendia-inĩ. Ona ũndũ ũcio wa gũkorwo rĩu ningĩ kwĩna ndoro nyingĩ mũgũnda na gũkorwo nĩ kũraura gũtirarĩmĩka, mũndũ wa gĩbarũa ndũngĩhota kũmwĩta tondũ nĩ ekwathirika nĩ mbura, ũguo nĩ gũcereria tũracereirie ũhoro ũcio wa kwenja waru na akorwo nĩ minji tũracereria gũcitua. Nĩ ngatho. Na tũgĩtiriha, hihi mĩgũnda-inĩ yanyu nĩ tũĩ gũkũ Moro mũrĩmaga mĩgũnda mĩnene, nĩ mũrĩ na proper drainage system kana njĩra njega cia gũte maĩ maya nĩguo matige kũrũgama mĩgũnda-inĩ? Mũno mũno onakorwo tũrĩ arĩmi a mĩgũnda mĩnene, mĩgũnda ĩno mĩingĩ nĩ gũkombora, koguo ndũngĩhota gũthiĩ gũtema mĩgũnda yene maĩ, gũtema mĩtaro kana drainage icio atĩ citware maĩ kwene, no mwene agwĩtĩkĩririe mwarie nake ũhote gũtema, no mũno tũtihotaga gwĩka gwĩka maũndũ macio gũikaraga o ũguo. Kwĩna ũritũ mũno tondũ ona gwĩka maũndũ macio mothe, especially kũrĩ large scale, kũndũ kũrĩa mũrarĩma mĩgũnda mĩnene, kwĩna ngarama nene mũno ya gũtema mĩtaro ĩrĩa maĩ mau mekũgera, tondũ no ũkĩrĩhire andũ na rĩngĩ mbeca icio nĩcio ũtarĩ. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a. Acio nĩ arĩmi amwe a matũra mamwe o gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩkorwo magĩtũtarĩria hihi mbura ĩno ũrĩa ĩrakĩmahutirie. Nĩ mbura ĩrĩa ĩramakorire mateharĩirie, kuona nĩ hĩndĩ aingĩ marakoretwo makĩgetha mũno makĩria waru na minji, na angĩ magĩkĩhanda kabici na iria iragĩkorirwo igĩkĩhotwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũingĩ wa maĩ. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asanti, nĩ ngatho mũno Joeli. Mwĩna arĩmi acio mũthuri ti David Theuri na Peter Kamau kana wa Mĩnĩti, na nĩ matũtarĩria na njĩra njega mũno ũrĩa hihi mbura ĩyo ĩragĩkorirwo ĩkĩmahutia, na nĩ tũkwenda kũrehe rĩu mũtaaramu na nĩgetha atwĩre hihi pateni cia mbura ĩraura rĩrĩa hihi ĩtatanyĩtwo kana ĩkanyiha rĩrĩa ĩtanyĩtwo cingĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũgwati ũrĩkũ tũngĩkora twĩ ta bũrũri, na hihi nĩ makinya marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtacũkia nĩguo tũgakoragwo tũkĩhota kwĩrica marũrũ ma gũcenjia kwa rĩera. Mbere ĩyo ndweke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ iria ũtũmĩte gũkũ. Maĩ mahiũ tũrahoya mbura mũno nĩ Njoroge wa Rikia, nĩ ta kuga kũu hihi mũtionete mbura. Felix Kĩari kuma Gakui Kandara, mbura ĩyo gũkũ yoirire mũthenya ũmwe na thitima ikĩaga matũra mamwe. Njũgũna wa Mũhotetu Marmanet, huku kwetu jua imewaka in 2 weeks, we thank God ndio mahindi ikauke. Haya, gũkũ Nairobi ona mũndũ ũhandĩte kanyeki no wĩitĩrĩirie maĩ mabiũ, ndakwĩra nĩguo gũkũ tũiguaga mbura na inyuĩ. Ah, gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga no andĩkĩte no lasalasa kana manyunyu Dia West nĩ wamuna wamuna kuma Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga. Aha. Na kuo kũ nĩ kũ kũngĩ ndona ũnyandĩkĩire gũkũ Laikipia West, mbura nĩ ĩkĩte no nĩ ndĩbangĩte na drip irrigation. Nĩ ngatho mũno mũrĩithi kuma Mũnyũ Kĩrĩti. Gũkũ mwena wa Kĩanwe Kĩrĩnyaga County, mweri ũyũ wa September nĩ ĩrĩgĩte kura nene no rĩu nĩ ngĩu. Thengiũ mũno Stephen Theuri. Andũ nĩ mathomithio ũrĩa marĩhotaga gwĩthema na mogwati mbura rĩrĩa ingĩha. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbi wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga. Subukia imeharibu hadi sukuma, mahindi ziko mbaya sana. Ucio nake ni Marion from Subukia. Hai tata, hai, barabara za shule hazipitiki, ni matope na mashimo makubwa. Nĩ Gatimũ Mũtheki wa Kĩanjata. Ĩndĩ akwĩra thĩ nĩ ta igĩrĩ, kũmwe mararia cia riũa inene, kũrĩa kũngĩ mararia cia mbura. Anyway, reke Sam Njũgũna nake atũrehere mũtaaramu mũthuri ũgwĩtwo Lamek Kabuti, nake atwĩre rĩu ũhoro wakinya hau rĩ, hihi tũbatiĩ gwĩbanga na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana. Hwaĩ-inĩ mwega Fidelis Wang'ang'ana. Nĩ mwoto ũguo watarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ ngũkorwo ngĩgĩkĩnyitana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi, tũgĩkĩmũrĩka maingĩ megiĩ hathara oro ũndũ ũmwe na moguni ma mbura ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩringa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Korwo ngĩkĩmũnyita ũgeni ageithie mũthikĩrĩria wa ceceni Inooro FM na agĩkĩmũtarĩrie marĩtwa make. Thank you mũno bwana Sam. Marĩtwa nĩ Lamek Kabuti kana mkulima mdogo, mtaalamu wa ũrĩmi, na nĩ ithuĩ tũrĩmagĩra harĩa Keno. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, bwana Lamek rĩ, hihi mbura ĩno ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri rĩ, nĩ ũrona ta ĩngĩkorwo ĩgĩkĩhutia mũtaratara wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ? Ĩĩ, kũngĩkorwo kwĩna kũndũ kũraurĩte matarĩ maragetha, kũndũ ta Naikuru, nĩ tũrona ta magetha mao mangĩkorwo ma affectĩtwo angĩkorwo matiragethete, tondũ mbura ndĩendaga kĩndũ kĩũmũ, na nĩwamenya mbegũ ĩ nyũmũ ĩngĩitĩkĩrwo nĩ mbura no kũmera yanjagia kũmera, ĩkaimba na ĩkamera. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo ndaragethete on time, no ũkore magetha make magĩthũka tondũ wa mbura, na no gũkorwo na ma issues ma kũguma kwa cereals. Hihi nĩ ta mĩmera ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩgĩkĩhutio nĩ mbura ĩno na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Cereals ici cia cigethagwo ci nyũmũ, icio nĩcio ci affectagwo mbura ĩngĩũka mũrĩmi atarĩ aragetha, tondũ mĩmera ta mbembe icigo cia Naikuru na Rift Valley kaingĩ nĩ marekagĩrĩria cikoma na ikomĩra mũgũnda. Cingĩkorererwo nĩ mbura citarĩ ciragethwo, ũkoraga nyingĩ ciacio cianjagia gũbutha na ĩgacũngĩrĩria hathara harĩ mũrĩmi. No ũngĩgĩkora mũrĩmi aragethete Nĩ gakoragwo ge kahinda kega ka gũkĩhanda mĩmera ta mboco. Mboco nĩyo yendaga kahinda kanini. Rĩu ndĩrauga icigĩrĩria cia Nakuru, Rift Valley na kũu rũgongo rũu. No ũngĩkinya mĩena ĩno ya Central, ka nĩko kahinda kega nako ka arĩmi gũkorwo makĩanjia gwĩbanga gwĩkĩra fertilizer gwĩkĩra fertilizer kahũa-inĩ na gũkĩhanda kĩmera gĩa kerĩ kĩa mbembe na mboco. Tũgĩkĩrora mbura ĩno nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na gũkiura na njĩra nene, ũndũ ũrĩa arĩmi maragĩkiuga rĩmwe ĩrakiura ĩtakĩrĩgĩrĩirwo kana rĩmwe ĩgakiura na njĩra nene makĩria. Ũndũ ũyũ no ũkorwo ũgĩkĩhutia mwĩharĩrĩrie wa imera gũkũ bũrũri-inĩ? Ĩĩ nĩ gũcũngagĩrĩria tondũ kũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo uncertainty kana andũ gũkorwo matirahota gũ focus mbura rĩrĩa ĩkurĩra na harĩa ĩgũkorwo ĩkiurĩra accurately, mũrĩmi nĩ agiĩkaga mũno. For instance, hena mbura yaurĩte mweri mũhĩtũku na andũ makĩona mbura ta yaringĩrĩra, ĩgĩcoka ĩgĩtinĩka na ĩkiura. He arĩmi mahandĩte mbegũ cigĩ sprout tondũ wa gabura kau kaurire, no rĩu mbura ĩgĩcoka nĩ ĩratinĩkire almost one month, ona nginya thaa ici kwĩna kũndũ ĩtarĩ ĩraura. Koguo mbegũ ĩyo yamerire hĩndĩ ĩyo nĩ yũmĩte already, kana ĩkahwana mbembe ũkona nĩ yahwana gĩtũngũrũ, tũmĩtaga gĩtũngũrũ tondũ nĩ yahinyĩrĩrĩka kana nĩ yahoma. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mbura ĩno yakorwo ĩgĩkiura rĩ, tĩri nĩ ũkoragwo ũgĩkĩnyua maĩ na ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũnyuĩte maĩ kũigana, gũtirĩ maĩ mangĩ marahota kũingĩra thĩinĩ waguo. Ũndũ ũyũ ũngĩkorwo ũkĩhutia atĩa ũrĩmi na kĩhonia kĩngĩkorwo arĩ kĩrĩkũ? Ĩĩ waterlogging nĩ ĩhutagia arĩmi mũno, especially matĩri marĩa mairũ. Matĩri ma black cotton nĩ maigaga maĩ mũno, na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩ advise arĩmi mageka kĩndũ gĩtagwo kwenja mĩtaro ya cut off drains. Cut off drains ĩmanicĩte nĩ kũrĩa maĩ megũ seep through magathiĩ mũtaro main magateo kuma mũgũnda. No maĩ mangĩrũgama no nginya marĩ affect mĩmera. Mũthia makĩria, mbura gũthiĩ na mbere na kura nĩ kũraiga ũgwati-inĩ mĩmera gũkorwo ĩgĩkĩnyitwo nĩ mĩrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ya kĩbacteria oro ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya fungal? Yes, mbura ĩngĩũka ĩ nene, fungal diseases cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno tondũ cikoragwo cikĩteithia kũ breed na fungal ĩyo ĩkaendelea gũthegea na gũkũra wega tondũ it provides a very conducive environment ya growth. Na kĩndũ kĩngĩ ĩteithagĩrĩria nĩ he tũtambi twendaga kũndũ kwĩ very cold na kwĩ wet. Nĩ ũkoraga tũnyamũ ta aphid. Aphid nĩ yendaga handũ he cool na ndĩendaga handũ hena yendaga handũ hena ũigũigũ. Nĩ wona ĩyo nĩ ĩkũhota gwĩthegea ciĩ rungu wa mathangũ compared na rĩrĩa gũkoragwo kwĩna kariũa, nĩ ihotagĩrĩrwo mũno. Nĩ ngatho mũno makĩria Bwana Lamek nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gwa ceceni Inooro FM. Ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkiuga ũhoro. Niĩ ngũmwanji thaa ici andũ mararĩma mwĩtĩkĩre kwando fertilizer cia slow release. Icio nĩ fertilizer iria itarekagĩrĩria nutrients ciothe o rita rĩmwe, nĩguo cigagĩkorwo kahinda karĩa mbura yaura no cigũtigara na mũmera no ũkũhota kũũrĩa, compared to cia fast release iria kabura kaura o kanini nĩ yayeyũka na nĩ yathira. Koguo andũ marĩme na marĩme kĩrĩu na tuĩke sure nĩ tũrandĩka records, tũra keep records kĩrĩa wekĩra mũgũnda ũgoka kũringithania na kĩrĩa waruta ũgakĩmenya ũreka agriculture kana ũreka agribusiness. Niĩ ngwenda tuĩke agribusiness tondũ farming means business. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a wagĩkĩigua ũcio nĩ mũthuri ti Lamek, ũcio nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Niĩ ndĩ na mangĩ no gũcokia mwaro mwena wake rwa studio na andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Fidelis. Thank you, thank you muno Sam mwina muthuri ti Lamek. Nĩ muthuri ngũmenya na nĩ muthuri ũtaũkĩirwo mũno mũno nĩ ũhoro ũcio wa ũrĩmi, na arĩkorwo arĩmi matuĩka empowered na nĩgetha makorwo makĩrĩma ũrĩmi wa kĩrĩu ta ũcio twatarĩrio. Nĩ ũroĩ kwĩna bataraitha ciĩtagwo cia slow release, atĩ ona kwaura irio ciothe itikoragwo igĩkuo nĩ kĩguo. Ĩ ũhoro wa kũiga rekondi, mau mothe nĩ maũndũ arĩmi mangĩtuĩka empowered na nĩgetha nginya rĩrĩa guoka moritũ ma gũcenjia kwa rĩera magathiĩ na mbere na ũrĩmi wao mategũkorwo magĩthiĩ hathara nene mũno makĩria toguo twakorwo tũkĩigua. Njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra nani thĩinĩ wa tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũku. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro Sam Njuguna, Joel Kimani, ũndũ ũmwe na Simon Ngure, producer wakwa wa ũrĩmi ti ũngĩ nĩ mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra, ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, nĩ kũrĩ andũ marutaga mawĩra maingĩ amwe.